ceceni ya Inoro TV. Mweri naguo wa gatandatu mwaka wa 2025 ngũnyitio ũgeni we mwĩroreri wa Inoro TV harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ gũkũ kaunti-inĩ ciothe 47 na nja wa itoka cia bũrũri. Ngũnyitio ũgeni o rĩngĩ ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku ĩrĩ gũkinyagĩra mũthenya wa kana nĩyo tũgĩtaga Thursday, na tũgagĩkorwo tũkĩrora maũndũ ũrĩa maregariũra thĩinĩ wa matũũra mothe tukiuga ũhoro wa county 47 kana 47 ucio nĩ bũrũri mũgima. Koguo tũkoragwo tũgĩkorora harĩa hothe ũkĩrĩ na mũthenya wa ũmũthĩ tũrakĩrora mũtũrĩre ũrĩa wĩikarĩte thutha wa budget gũthomwo. Nĩ maũndũ marĩkũ mau marahanĩka, nĩ marĩkũ mau maroneka mekwagĩrĩra, ũteti nĩ ũhutĩtie mĩrũrũngano na mangĩ maingĩ. Nĩ mũtũgũkorwo tũgĩkwarĩria na makĩria tũthathaũre na njĩra ndikandikĩru. Nĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ikuwa wa Muci. Sorry kwa ndregwa gathauti ni karora ndikahoma ndio kana nundu wa gukikaba mirurungano no korwo gitwira uria maundu marahuana kuja na mwirore Icogwo Ikuwa agekorwo agitariria muthenya wa umuthi tukorwo tukirora maundu maria mareyumiria county-ini citu o hamwe na bururi we wothe na makiria kuona ati ni mwaka umwe kuma riria mirurungano ya mbeu njithi ya gutetia watho wa kigina ya mwaka mwituku yakorirwo ikianjiriria na mwaka umwe thutha ucio ni tukorwo tukirora hihi mateta maria mbeu njithi mari namo mwaka muhituku ni mahingirio hihi thikari ni yathikiririe na oho ni tukurora bururi ukinyete ha na thina umwe koretwo kihutia bururi kuma mwaka mwituku ni wa borithi kuthera hinya mukiruku guthararia mirurungano o hamwe na kung'ethania na mbeu njithi na ni tukorwo tukiurania hihi uguo niguo maundu mabatie gukorwo magithie na tugithiga fere niki tungika niguo gutigirira ati wihokeku uria muingi wari naguo na borithi ni waikorwo ugicokereria no tukorwo tukirora uria riera ria wonjoria rihuana guku bururi-ini na makiria kuma na mirurungano ino irathie na mbere ni tonete onjoria makiyumiria guteta nundu wa hathara na oho tukona andu amwe makiuma guteta nundu wa ciana ciao gukorwo ikigurario kuria mirurungano-ini mana magi maingi ni mutukorwo tukimurika muthenya wa umuthi ngikunyita ũgeni ni njitagwo Kate Muthoni. Ngoririkanie wathi kuria mitambo yo kinyaniria no twandikire kugerera 2288 na oho mitambo yothe ya Inoro TV na kuri kwa Citizen Digital ona kuo tukiri okuo ririkana twina andike itwa mohoro aria mekorwo magithiururuka matũra-ini magerera hau uri maheuge waku indi birenda nigetha turikire ndereti-ini reke Kate atumenyithie mamwe ma maria tukiri namo. Na tukianjĩrĩra kumurika maria mareyumiria miena itiganĩte tũkwanjĩrĩra na ciĩgiĩ ũrĩmi kũrĩa arũgamĩrĩri a ithĩi cia kahũa 26 na bodi ciao kuma kaunti ya Nyeri ni mareganĩte na itua rĩa minister wa Thothaitĩ Wycliffe Oparanya rĩa kuga kahũa karĩhagwo mũrĩmi na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra thimũ na koguo nĩ kuga atĩ nĩ kũraga Thothaitĩ ciao. Arũgamĩrĩri makiugo nĩ maugĩte nĩ mũbango wa thirikari wa gwĩkĩra mũrĩmi gĩthii ngingo niguo oe riboti ciao cia thiri na oho niguo marĩhagwo kũhĩtũkĩra bengi ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ handũ ha sacco iria mamenyerete na imaheaga ngombo na kũmahũra njeki kũrĩa matũra-inĩ. Arũgamĩrĩri a Thothaitĩ cia kahũa kuma kaunti ya Nyeri nĩ makomithĩtie minister wa Thothaitĩ Wycliffe Oparanya nĩ mendekithia magwatha arĩmi marĩhagwo ĩmwe kwa ĩmwe metekũhĩtũkĩra Thothaitĩ. Na ikiwa kahawa ndio hivyo itaenda, wacha ikose kuuzwa. Wacha ikosa nini? Hamwe na uguo makiuga Thothaitĩ nicio ibatie kuramata kĩgĩna kĩa arĩmi handũ ha kũrĩhwo na njĩra ya thimũ kuona arũgamĩrĩri a Thothaitĩ nĩo moe mathĩna marĩa arĩmi mageragĩra. No rĩu DSS yaingĩra rĩ atĩ nĩ mũrĩmi araingĩria rĩ amwe na matiũĩ kũrora thimũ manengeraga ciana ciao imarorere thĩinĩ wa thimũ. Koguo mũrĩmi ũcio nĩ akũrigwo kinyo na conversion rate rĩ ĩkagwo atĩ. DSS yaugire atĩ nĩ tũrengata katero
tukirwo twe katero turaigata handu akuigata katero kuragire katero ngirene turoka dinosaur ya komeria ki andu aya maturete macenjetie ndora citu na beira mekwenda turauga ihinda ni ryakinya muico no uhoro wa kuriha murimi tuveca tunini ndangihota gucokaniriria uhoro ucio niguo turaregana naguo na tutigwitikira industry no itu ithukio ni andu maikarite Nairobi matoe kihwa kihandagwo atia. Arugamiriri aya aria maumite thuthaite 26 cia kahua thiini wa kaunti ya Nyeri makihita kwaga kunengerana maundu makonainie na murimi kuri thirikari. Ori tungigera njira eno ndirona arimi itu ni guthina maguthina tondu kuria matengagira makaheo mbeca SACCOs icio ni guthira ciguthira na riu ona ciathira murimi ni athira na tondu tutiremetwo ni kurutithania wira na SACCOs icio tondu cio ituturagia thiini wa urimi wa kahua information on emwe itukuneana na tutirari yogo twirima tutiraria twina guoya turani nako kanda gwa atiriri twaite 27 na nie ndi wairia-ini na nie ndineana. Oho makiuga marekwa kigina giki kia kungumio na kuhuthika na njira ingi ni thirikari ni infiltratagwo koguo no mekire namba itariho na mbeca citu ici tuigwe bilioni 20 ni ciatwarwo akaunti kana na thirikari no yo thirikari no itu ni haru no yo mbeca icio ekarihe borithi nacio uguo ni uma ya kwana happen uguo 1998 I think na mbeca ciare mikiura tutigwetikira ringi mbeca citu cicokaniririo kondo-ini handu igacoka gutwika ati ni ciorira na thirikari iriho. Handu-ini Hinoro TV kuma kaunti ya Nyeri Jeta Theuri wa Bogo. Thegio Theuri wa Bogo ni riboti tukirora Nyeri turore kaunti-ini ya Machakos kuria ndugamano iria ikoretwo bunge-ini ya kaunti iyo niyoete mwerekera mweru thutha wa speaker wa bunge Anne Kisuya guthie igoti-ini gutetia itua ria gwitikiria ma-MCA kenda aria marugamitio gucoka cira cikaro-ini cia bunge iyo. Ma-MCA aya kenda marugamitio guthie bunge cikaro-ini 28 kumana na kiria speaker uyu augite ni guthuka mitugo o hamwe na kwaga gutia watho na riu speaker arauga ni marahenanirie igoti-ini niguo metikirio gucoka bunge-ini hamwe na aria marugamitio ni mutongoria wa Aige Nicholas Nzioka, munini wa speaker Stephen Zue na mutongoria wa Aige Yudas Mbili. We are in a High Court of Kenya that must listen to every petition. It is not a request. It is under Article 165. The judiciary's mandate is to listen, and it will listen. It will speak loudly. Read, if our case has merit, the court will give directions. Whichever directions the court will give, my client shall abide by the directions of the court. And it's on that matter that we have come here today to seek guidance and also to be assured that the security of the assembly and that of the speaker is guaranteed, because when a leader of a caliber openly displays ignorance and says that she's going to sponsor people to come and vandalize the assembly, that is the lowest that we can get in terms of leadership. Na rĩtuke mureka ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ aikari a Embu nĩ moretio kũhĩmbĩria ũtungata wa ũrigiti wa SHA nĩguo kuhota kwamũkĩra motungata ma ũrigiti na njĩra hũthũ. Mwaho ũyũ wĩkĩtio nĩ mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa ũrigiti gũkũ bũrũri-inĩ Mary Muthoni akĩũria aikari gwĩthema na gũtetia mũbango ũyũ amu nĩ wa kĩguni kĩnene na nĩ ũgwati mũndũ akĩwaga. Aikari a Embu nĩ moretio kũiga ũtheru nĩguo kũnyihia mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Kuria PS Muthoni oho nĩ acakaĩte wongerereku wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kaunti-inĩ ĩyo. Kwa hivyo ningeomba watu wa Embu tusifanye siasa yoyote na mambo ya health. Your health is your wealth. Sababu tunakufa na tunapatwa na magonjwa mingi kwa sababu hatujui, na madawa ya kulevya ile ingine inatokea siku hizi. Unakuta kijana msichana ako na simu kama hii, lakini hiyo sio simu, ni vitu anavuta.
hata hutawaiona. Utakuwa unaona tu anaenda ana charge kwa stima, anavuruta, inatoka moshi. Tugitigana icio cia ũgima wa mwĩrĩ tumũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa ũkunderu wa arimũ a kũigana nĩ ũmwe wa marĩa maracũngĩrĩria ikĩro cia gĩthomo gũthiĩ thĩ kaunti-inĩ ya Kajiado, na makĩria arutwo kuma nja na kũingĩra ikundi-inĩ itarĩ njagĩrĩru. O nĩ kũringana na arimũ arĩa marĩtie marĩ kĩgomano-inĩ kĩa arimũ mwena wa Torres Kajiado, makĩongerera atĩ nĩ kũrĩ na ũnyihu wa arimũ atumia arĩa magĩrĩire gũtara twana twa tũirĩtu. Kajiado ya ithũĩro nĩyo ihutĩtio hoka nĩ arutwo gũtiga thukuru na gĩkĩro kĩa igũrũ. Hapo awali tulikuwa watu wa utamaduni sana. Ilikuwa wakati wa likizo, tulikuwa watoto wanaenda Manyata, kitabu wanaacha hiyo siku hiyo tu shule ikifungwa. Lakini vile tumepata hiyo elimu, tumeona masomo kama imekuwa ya muhimu. Tumekuja kabisa kukomesha hiyo ukeketaji ya wasichana, ambapo nilikuwa inasumbua wasichana hapo mbeleni, sababu wakifanyiwa ukeketaji wanaona kama wamekuwa watu wazima. Shule nyingi za mashinano ikiwepo hii shule ya Torosei ina upungufu wa walimu, na hasa walimu wa kike. Kwa hivyo hiyo tu ni kuhimiza serikali yetu ya kitaifa na haswa Teacher Service Commission wahakikishe kwamba ama wajitahidi kuona kwamba wanatuma walimu zaidi katika shule za mashinani, na haswa walimu wa kike. Na thutha wa Fateri Alois Bet kũragwo mwena wa Kerio Valley kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, athuri a matũra matiganĩte nĩ magĩte na gĩikaro gĩa gwetha njĩra cia kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio. Makiaria marĩ mũcemanio-inĩ ũrĩa uma na athuri a itũra makĩria ma 60 maugĩte nĩ marenda thirikari kũhingũra thukuru iria ciahingũrwo nĩ ũndũ wa ũhagũku wa ũgitĩri. Oho nĩ morĩtie andũ othe arĩa mangĩkorwo na matharaita ta mĩcinga mũgarũ na watho macokie kũrĩa mabatie nĩguo kũgacĩrithia rĩera rĩa thayũ mwena ũcio. Kwa kweli sisi Wakalenjin wote wale ambao tulikutana hapa ni ndugu, na mambo yetu ni moja. Tunaamini kwamba Mungu iko anatusaidia, sote tuko wa Kristo, na tumeshangaa kwa nini mambo kama hayo yamefanyika katika Kerio Valley, mambo ya kuua padri na watu wengine. Leo tumepitisha kwamba, na kila mtu asikie katika sehemu hizi katika Rift Valley, hasa katika Kerio Valley, kwamba wazee wamekata kauli kwamba hawa sisi ni ndugu na hatutaki tena umwagikaji wa damu katika bonde la Ufa. Kwa hivyo leo tumekubaliana jambo moja, mambo ya amani endelee, na ile shule zote ambazo ziliathiriwa na mambo ya kutokuwa na usalama yote watarudisha kuendelea. Kwa hivyo yote ambayo tuliongea mambo ya amani. Tunataka serikali wafanye kazi yao kwa yule mwenye hawezi kutusikia kama akina mama tukifanya kazi ya amani. Kwa hivyo serikali waendelee na kazi yao tukifanya kazi ya amani, na kama kuna silaha haramu iko mikono ya wachangili, serikali wafanye kazi yao. Mweroreri hau nĩ watokorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, na nĩ kuga atĩ kwanjanĩrĩria na haha tũkorwo tũkĩingĩra ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku, kũrĩa ũmũthĩ tũrarora mũtũrĩre thutha wa bajeti gũthomwa. Kiumia kĩhĩtũku wa kana mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩtwakorirwo tũkĩona minista wa kĩgĩna John Mbadi agĩkinya kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri kũrĩa akorirwo agĩthoma bajeti ya bũrũri ya mũigana wa trilioni 4.2. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩũrania thutha wa hau nĩkĩ gĩthiaga na mbere, na makĩria kuona atĩ bajeti ĩno yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩanjĩrĩria kũrutithio wĩra tarĩki mweri wa 7, na nĩ mweri ũtigarĩtie ciumia ta 2 nĩguo tũgũkorwo tũkĩingĩra, na koguo tũkũrania thutha wa bajeti ĩyo gũthomwo nĩkĩ gĩbuataga, na oho watho wa
kigina wa ukinyaniria budget ino wagirirwo kuhitukio ni bunge ya bururi indri na ungia kuhitukio ni kingihanika na oho no tukorwo tukimurika maria marahanika guku bururi-ini woka ni mirurungano ya andu ethi o hamwe na thina wa borithi kuhuthira hinya mukeruku kuthararia mirurungano na no tukurora riara ria wonjoria bururi-ini ihihire huana atia haha niho tukwanjiria ndereti itu na ihinda-ini rindenda wikia mwena uria ungi kurikwa Waboshi niguo tukorwo tukiaraniria na aria mekinyitie guku studio-ini onawe no ukorwo ugituria kiuria o giothe kana utuhe ndumiriri yaku o yothe kuri namba itu ya 2288 kana uthie kuria YouTube live Inoro TV kuno gutuona no twandikire ndumiriri yaku kana kiuria o giothe ikua mwaroni waku ngatha cia mwanya Kate nguo wikirite maita maingi ni hutanagio na maundu ma wendo koguo kiuga YouTube love no tukorwo tukinyitithania hihi kiria gagituma mwiroreri hetikira ngoro gikunyita ugeni o ringi na toguo Kate akorwa giikia mwaro studio mwena uyu nitukorwo tukirora maria marahanika na makiria thutha wa budget guthomwo kiumia kihituku ni mariku twirigirire niki twirigirire gigukorwo gigicenjia mirurungano eno ateti ni marorotwo na ndina o mwena uyu ndina tongoria ni marakiorotwo gwituika ona budget ya thomwo mirurungano na maundu maria mangi maragethi na mbere maraumana na ateti aria makiri bururi-ini nitukorwo tugicokia ciuria icio njitikiria mwena uyu ungorwo nginyita ugeni ageni aria ndinao hakuhi na nie ndina Joyce Wangui na kini muteti kuma kuria county-ini ya Laikipia na ndagithi mwena uria ungi ndina muheshimiwa Fio ni Fio ritwa riu riaku ni rirahanaga taringi gia ciuria no ndiragikora ni ritwa registered ni ritwa riaku ndirakimenyetie uguo ni wega na nigetha tukorwo tukirikira ndereti-ini tukwambiriria hahe Joyce Joyce ukihuthira kamera iria iharia ni wega tukorwo tukiurani budget ni irathomirwo niki kiu urona gigukorwo na ugaruruku niki kiu urona hau kabere gitekikaga hihi kiahota gukorwo gigikika budget-ini ino muire turorete maundu mau mangi maragethi na mbere thengio muno na ngakena ni gukorwo ndi Inoro TV na Laikipia ni tumwiroragira muno na ni tumwendete muno ndina ngethi cia andu a Laikipia mbere twabe tuge tutire ugaruruku tureterera kuona tiga wa kuhinyiririo na guthina mbere na kuhinyiririo tondu budget tutiarehirwo public participation tondu ifati gukorwo iri people's budget to the government koguo twafati kwamba guka kurio ritariri andu a Laikipia for example everywhere tuge 47 counties mathiruke makiuragia ni farafara cigana ni farafara iriku na ni kilomita cigana at least mugenda gwikate could developero mathibitari tukirora ginya tuturatu inago rwimbo rumwe gutiri dawa gutiri madagitari gutiri ke turona madagitari na streets so gutiri undu uria turona rutaru gwirokire ukarora ukona kiguthomere haha hanini warora besha iria iraheiro executive 2.5 trillion ciake cia wiroriku nona out of 4.3 trillion executive in a 2.5 trillion who is executive icio itibesha ciao marie nona nicio ira renovate state house igithia igioka guita guku ko ithi turithia na mbere na kuhinyiririo gwicio cio no gugaruruku uria tungiuga turona ko kuringana nawe gwina kundu kigina kiratwarirwo gitaragirire gukorwo gikiheo priority kana kipaumbele exactly twacoka twarora mwena wa githomo urore gutiri thaicio ugo gutiri free education mareheririe maroire ginya mbeca icio irarihagĩra ciana cukuru sha ici gutiri wira iraruta fiu ginya mathibitari andu aitu ni gukua marakua riu na riu tatha icio guru ginya ni kuhothera turahothera ginya ria marahurirwo hindi ya demos gutire ginya sha ingi hau ithie marugamirire na marahurirwo ni thigari ici ikarihwo ithie na irarihwo ginya mbeca gutari onao mahinyiririo kuhinyiririo riu turora gutire ugaruruku tukumiro street ringi na turege na uguo niguo that's the order of the day ndaigwa wauga tukuhinyiririo fio ni fio na fio na tondu fio haha ri ndeto ni uretikania nayo muheshimiwa oguo budget ino we ni ki ureterera makiria twakinya ni county-ini ni mukoretwo mukiendekithia kigina kia makiria ma bilioni 485 na torora kiria murahairwo mukona gitina kuhaniriria niki mwetereire kuona hihi ugaruruku na makiria thiini wa county cianyu na kuria we umite kuria Karura niki ki urona gikurehe uguni makiria gwakinya ni budget ino okay thank you muno na ngugeithie rucini rwa muthi na hongeithia eroreri itu kuria guothe magikorwo mari
na ngĩgeithie aikaria gũkũ Nairobi na makĩria kũrĩa Karura kũrĩa thurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee na ngoragwo ngĩtetera bunge-inĩ ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo biũ nĩ biũ. Nĩ woria kĩũria kĩega mũno kĩgiĩ budget, na rĩrĩa ateti magwetha itĩ nĩ mathiaga makerĩra Wanjikũ maũndũ maingĩ mũno. Nĩ makuga nĩ tũkũrĩkia barabara cia mau nĩ tũgũtigĩrĩra kahũa nĩ kagĩrĩra na maũndũ maingĩ mothe. Macio mothe maigagwo rĩrĩa mũndũ arũgamĩte akĩarĩria andũ, no maũndũ macio mothe matingĩhotekeka tu nĩ kwaria tu. Maũndũ macio mothe no mũhaka mekĩrwo mũtaratara-inĩ ũcio wĩtagwo wa budget. Na tũkĩaria ũhoro wa budget, tũraria ũhoro wa budget ya thirikari 48. Twanjĩtie na thirikari ĩrĩa nene na thirikari ici ingĩ 47. No mũhaka thirikari nene kũhĩtũkĩra bunge ya gĩbũrũri ĩtware budget bunge kana mendekithia mao, tondũ rũhonge rũrĩa rũkoragwo rũgĩtongorio nĩ president rũu nĩruo rũkoragwo rũgĩkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Rĩrĩa meciria ũhoro wa tabarĩra icio cia ũthii wa na mbere no mũhaka matware mũtaratara thĩinĩ wa bunge, tondũ andũ arĩa mathurĩtwo bunge mathurĩtwo nĩgetha marũgamĩrĩre andũ kana kĩndũ gĩtagwo representation. Koguo rĩrĩa mũrahusica abunge nĩ mũrakuruhania andũ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, na mendekithia macio rĩrĩa mathiĩ bunge abunge no maregane namo kana mamahĩtũkie. Koguo budget ya gĩbũrũri nĩ ya bata mũno, tondũ thĩinĩ wa counties tũtingĩaria ũhoro wa budget ĩrĩa ĩtarĩirio ũhoro wayo, tondũ na nĩyo ĩkiugaga atĩ kĩgĩna gĩkĩ ta kĩu wagweta kĩa birioni 415, kĩgĩna kĩu no mũhaka gĩtinio harĩa nĩgetha gĩũke thĩinĩ wa counties. Njuge kũringana na niĩ gũtirĩ ũthii wa na mbere mũnene hakwa niĩ mwene kũringana na harĩa njikarĩte gĩbũrũri nguona ũgĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere, tondũ ona wakĩrora mbeca iria iratigirwo cia ũthii wa na mbere ti mbeca cikĩrĩ na kũrĩa ikĩrĩ, no korirwo thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩetha ngombo nĩgetha ĩkorwo ĩgĩtũmĩkĩra Wanjikũ kana kũmũrehera tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Na warora counties citũ rĩ, counties citũ mũno mũno ikoragwo igĩeterera mbeca ciume kwĩ thirikari nene. Ngũheana na mũhiano na county ya Nairobi ĩrĩa ĩheagwo makĩria ma ciringi birioni 20, na kũringana na niĩ warora nĩ county nene na njĩra ya gũkorwo ĩna andũ aingĩ na maũndũ marĩa makoragwo me gũkũ, mbeca icio itikoragwo njiganu. Ũngĩringithania atĩ county ya Nairobi ĩrarĩha aruti a wĩra makĩria ma birioni 1.2 o mweri, na tũtikinyanĩirie gũkorwo tũkĩrogota mbeca na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo twathiĩ tuga atĩ kwa mũhiano budget ya mũciĩ wa Nairobi nĩ ya birioni 40, nĩ ũkuona gĩcunjĩ kĩnini gĩgũthiĩ thĩinĩ wa ũthii wa na mbere. Koguo ũrĩa ndĩrageria kuga ũthii wa na mbere wĩkĩkaga nĩ tondũ kwĩna mbeca irakinya kũrĩa kwĩ counties, na njũri no mũhaka mũtaratara wa mbeca ũrĩa igayagwo nĩ Commission of Revenue Authority irorota. For example na county ya Nairobi nĩ gũkorwo gũtirĩ ũndũ mũnene ona gavana ũrĩa wĩho agĩkorwo akĩruta agĩkorwo mbeca nĩcio icio. Ona thaa ici mũngĩthura mwĩkĩre mũraika thĩinĩ wa counties muge acio nĩo magavana, gũtirĩ wĩra mũnene magĩkorwo makĩruta tondũ mbeca nyingĩ ikorwo igĩthiĩ kwĩ mĩcara. Harĩ birioni icio wakorwo kĩaria rĩngĩ Nairobi ĩkaheo birioni 20, nĩ mwĩkĩte public participation, tondũ ndaigua Wangũi akiuga maũndũ maingĩ rĩrĩa mbeca ici na budget ĩno ĩrahĩtũkio nginya rĩrĩa twakinya nĩ mwaka wa kĩgĩna nĩyo tũgĩtaga finance bill, andũ nĩ marakorwo magĩteta makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo public participation ndĩekirwo. Inyuĩ mũrĩ county ya Nairobi nĩ mũkoragwo mũgĩthiĩ matũũra-inĩ kwaranĩria na mũingĩ nĩgetha akorwo akĩmenya mbeca icio na cioka irahũthĩka atĩa na nĩ ihũthĩkaga ũguo? Wa mbere njuge ndũngĩbangĩra andũ maũndũ ũtagũbanga nao, na njuge gĩbũrũri tũtirĩ na national framework ya gwĩka public participation, no ngorwo ngĩkwĩra na gũkenera county ya Nairobi nĩ gũkorwo kuma mwaka wa 2015 nĩ kwahĩtũkirio act ya bunge ya ũrĩa tũgĩkorwo tũgĩkuruhania andũ thĩinĩ wa public participation. Koguo ũhoro wĩgiĩ budget ithuĩ nĩ twĩkaga public participation ta bunge, na mwena ũrĩa ũngĩ wa executive ũtongoretio nĩ governor nĩ makoragwo magĩka public participation. Ona taira tũraimĩte public participation ya mũtaratara tũraiga wa regularization bill, nĩ gũkorwo Nairobi he nyũmba nyingĩ ciakĩtwo mĩaka mĩingĩ itahetwo approval. Rĩu nĩ tũrahĩtũkia mũtaratara thĩinĩ wa bunge nĩgetha gwĩtĩkĩria andũ acio mĩaka ũyũ ĩkorwo ĩkuo nao makĩrĩhe county mbeca. Maũndũ macio tũtingĩmeka tũtagũthiĩ kũrĩa macinani gũkuruhania andũ.
hakwa no njuge public participation ni koragwo igikwo na njira yagereire Nairobi ona ukorwo andu ingi matikoragwo makiumira no ho ni turahimbiria mutaratara wa gwika public participation in a digital way. Ugithie mitambo-ini kwina app tuhuthagira ta Nairobi ati to mwaka uke thiini wa public participation iria twetana kwa muhiano twiga twa City Park no wikare thimu-ini yaku wone kiria giothe turaririria kana kiria giothe kirenda kuhitukio no heane woni waku na twakuya woni waku ni ukwirwo gitumi kiria giatuma tutikoe woni waku na twe wori ungi no tumenye uhoro wa kukuruhania andu mwathanire-ini ni mweru muno guku Kenya koguo no undu urathie ugikuraga ne gatha fiyo ne fiyo ndirenda tuthi mwana uria wikiti no mwire tuthiete Wangui ri mheshimiwa ni akorwo akiuga uhoro wa budget no nginyegerere makiria bunge ya bururi nigethe ikorwo iki approve no bunge ya bururi nayo ni ikoretwo ikiorotwo ikionekanira anyita baru president na wendi wake gukira maria matumite mathie o enyewe he representation ndetwe hana atia undu cio kwanja ni undu koretwo ri wakiha muno tondu ni tuonire 2024 uria gwathire na mbere na gukirehe thina muno ginya matura-ini maitu ati ginya tha ici matiri marikava acio mavotire yes taru mathi matwara makuvote ona uguti kindu makubenefit omne kiria makuheo hau mahitukie na nikio urona corruption ni tuninite fiu tondu maundu maya mothe mararehwo ni corruption mararehwo ni atongoria matakinyanire atongoria mari ha kuntunina fiu yani it's all about them you see so undu ucio tukuhope tha ici magithie tondu ni tumithomete na ni tumianalyzete fiu kogo tukuhoya tugithi haria makorwo magiconsider andu aria mamatwarire bunge yo tondu hindi ciothe makwa makavote tugoka tukahinyiririo no ithuĩ tha ici ni tumenyete na tugokira na tukafinga na tukarega na ni monire macokire guconorwo no munene wao akiuga ni amnikatia akirega gusaina akiuga ndakumisaina na nietikira of which ni twino kuhingwo maitho kurio maundu makihuthagirwo o kiria finance bill-ini o guchinia maji no riu tha ici twahoya please atongoria aria twatwarire kiria bunge yo 2022 tukirire kumacagura na kwenda kunene muno o tutikwenda matuconore tutikwenda matuhinyiririe ona riu tuonire kiria free education era scrap rofio mbeca cia githomo ni areheririe pio. Let me ask, what have they done? Niati amekete no maguthi haria mavotire kiria budget ino eroka hai etari ginya na they should go development ni bia cigana tukirora is it 70 million Lucia ni besha cia guthie ko no guthie national whereas executive 2.5 trillion iyo ni 3/4 of the whole budget no githomo ni marakiuga ni mongereire cikinyite bilioni 700 ni nginyu macukuru kacirongeirwo ciratwaroko you know what we tutideagwo expenditure tutineagwo the checks and expenditure tukamenya na tukonio tufati ginya kurehagirwo because this is nithu turariha nithu turashuka ginya kuruta tax nene tha icio ukirora shukari ukirora mitu ni ongereirwo everything like maisha they should garamani iri iguru pio tha icio atenda ku overthrow the government tondu we are just tired ruma guthie ningi maje ku vote to shoke street ni kuragwo ni vituko unaona so tuguturogwo Kenya na drama we just want to shut down and we are tired Keto cio ni uge wa Joyce Wangui makiri na mheshimiwa Fio ni Fio ucio ni uge wao na murugamo wao ke na makiaria makiria marauga budget ino matirona undu munene gukorwo ecenjetie hihi kiti mwena waku maundu maikarite atia Thegio muno ikua ndakorwo ngigua uge wa atongoria acio me mwena ucio na makiria kuona ati ni ateti nio marari uguo nitukorwo tukigwa mwena onaguo makorwo makiuga ati mwena umwiroreri ni ndi na mutaramu wa uteti o hamwe na mathafu na oho ni ndi na mwonjoria na haha kwi nani tukwanjiriria na ndagitari Muchemi wa Shira ni mutaramu wa uteti na oho no mutaramu wa maundu megie mathafu tugakunyita ugeni guku ceceni-ini ya Inoro TV na ho haria muthi ori onge mwiroreri twina Benson Mwangi ni mwonjoria na oho ni mbeu njithi ni okorwo agitutariria hihi mamwe ma maundu maria andu ethi makoragwo makirurungana uhoro wa mwaka mwituku ni mahingitio kana thirikari ni ikoretwo igithikiriria mawoni mao no tukwanjiriria nawe ndagitari ututaririe thutha wa budget gutemanio kuria bunge-ini ya bururi niki kirumagirira kumana na hau ginyagia riu igakinya ni kurutithio wira thank you Madam Kate ngugeithie rucine ruru na njuge ndacokia ngatho ni gukorwo mitambo-ini ino na ngeithie andu akuria gwitu gwitagwo Teto mwena wa Nyeri County njuge
tondu budget nä rathomirwo na äratuä tabled thä-inä wa parliament. Rĩu no kinya ũkorwo na mikakati kana njĩra iria ikũhũthĩka kũngania mbeca kana revenue, na ũngĩrora budget iyo ya 4.29 almost 4.3 trillion kũrĩ na deficit nĩ gũkwĩra ona mekĩte mathabu bao nĩ marona harĩ handũ mbeca itarigana, na koguo no kinya moke na njĩra ĩmwe ĩrĩa makũhũthĩra nĩ gũkomba. Koguo ũndũ ũrĩa twerekeire kuona nĩ thirikari ĩkĩanjia gũgĩthiĩ mabũrũri-inĩ mangĩ gũgĩta andũ, tondũ domestic borrowing nĩyo ĩkĩrĩ na percentage nene thĩinĩ wa budget iyo ya deficit. Koguo hau nĩho twerekeire gũkĩona munene wa bũrũri na the CS wa budget agĩkĩgeria gũgĩthinga mathenya marĩa makĩrĩ ho thĩinĩ wa budget iyo. Na mbere atũrĩkanĩtie na ũhoro ũyũ wa budget, no tũtarĩrie ĩ hihi watho wa kĩgĩna ũhĩtũkagĩrio hanĩ ambunge? Watho wa kĩgĩna ũhĩtũkagĩrio thĩinĩ wa bunge nĩ ambunge rĩrĩa the CS atwara mendekithia make kana budget ĩrĩa marabanga gũthoma. Ta rĩu tũngĩrora maũndũ marĩa mararĩ ho nĩ marandĩkithagia atĩ nĩ twagĩrĩire gũkorwo KRA ĩkĩtĩkĩrio kũngania mawoni maitũ kana the details citũ. Bunge mararega. Rĩu kũu nĩkuo makorwo magĩtua haha nĩ tũgwĩtĩkĩra, haha tũtigwĩtĩkĩra. Nĩ tũronire county governments mendaga bilioni 485, bunge ĩraikara thĩ, na bunge the National Assembly yendaga bilioni 4.5 na Senate bilioni 485, marakĩrĩkanĩra tũkũmũhe bilioni 415. Koguo bunge nĩo makoragwo na uge wao wa mũico. Koguo kumania na haha ĩyo nĩyo mũtaratara ũrĩa tũtigarĩtie wa watho wa kĩgĩna wa gũkinyanĩria budget ĩno kũhĩtũkio. Hau nĩho tuonaga ambunge magĩikia kura kana makĩvote nĩguo mahĩtũkie kana mage kũhĩtũkia watho ũyũ wa kĩgĩna. Haha niho twerekeire na niyo kiria mavotagĩra ni finance bill. Na rĩu ĩyo niyo njĩra iria ikũhũthĩka kũngania mbeca. Makauga nĩ tũgwĩtĩkĩra andũ aya the ministry fulani eheo mbeca fulani, ĩno ĩngĩ tũkũmetĩkĩria maheo ici tũgwĩtĩkĩra mũnganie mbeca njĩra ĩno. Koguo niho twerekeire rĩu. Haya, thengio mũno. Na rĩu tũgĩũka kũrĩ Benson, no tũtarĩrie hihi wĩ mwonjoria kuma kũ, no ruta biacara ĩrĩkũ, no tũtarĩrie rĩera rĩa wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ rĩhuana atĩa? Wa mbere njokie ngatho kũnyita ũgeni. Hamarĩtwo njĩtagwo Benson Mwangi Mũcũgũ kuma mwena wa Riruta South, Riruta Dagoretti South, Riruta. And mwena wa wonjoria kũringana na budget ũrĩa hana. Thaa ici tũrarĩrĩria ũhoro wa 4.3 compared na last year 4.0. So kumaanisha mwonjoria ekubidi a dig deeper into his or her pocket kuhota ku facilitate budget ĩrĩkũ, you know. Another thing, laisi mwonjoria tũrĩ haha nawe higo fulani last year twarageria the same thing. Ũguo gũtirĩ ũndũ ũcenjetie atĩ tũngiuga atĩ ũcenjetie kuma hĩndĩ ĩyo twaragia nawe, tondũ nĩ kĩndũ mĩaka ĩrĩ mĩthiru. Mũrĩmi mwonjoria ara revolve handũ hamwe, ũgakora thaa ici mũrĩmi areka kĩndũ twĩtaga hand to mouth. Gũtirĩ ũthii wa na mbere ũrathiĩ na mbere, mũndũ arathiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka, andũ kũu nja nĩ kũrĩra mararĩra thiũ, ngoretwo ground-inĩ thiũ. Ũguo hatirĩ ũndũ thirikari ndĩrona ĩcenjetie so far. Aya, mwena ũrĩa ũngĩ nĩ tũkũiguĩte MCA Kamau Thuo akiuga atĩ nĩ makoretwo makĩgeria gũthiĩ kwĩ mũingĩ nĩguo kuoya mawoni ma mũingĩ megiĩ nĩkĩ hihi ũngĩenda gũkorwo ũgĩkinyanĩrio. Na kuona wewe ũmwe wa aikari kana mwonjoria kuma kaunti ya Nairobi, mawoni maku nĩ makoretwo makĩoywo nĩ thirikari megiĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũngĩenda makinyanĩrio, na oho maũndũ marĩa mũkoretwo mũkĩra thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria? Niĩ hakwa ndirĩ ndona na ndikuona na ndirĩ ndona atĩ mũjumbe ũkĩte. Ndakũra ni ngoretwo ground view na kwaria ma nginya thaa ici ndirĩ ndona ona ũmwe agĩũka gũtwĩra atĩrĩrĩ to participate handũ hana. In fact no tũthire kũmetha na gwetha mũjumbe ũcio ona kũmũhũrĩra ona gathimo ũguo ndiũka no ahote ona kuoya gathimo gaku.
uguo hatire tutikahenio ati he public participation from any corner of this kiria. Aya. Thank you Mwangi. Nitokora tugicoka kuri we. Ndagitari Bushemino tutaririe hihi fata wa kuoya mawoni ma muingi ukoragwo uri uriku hari thirikari na makiria guka ni ikienda gukinyaniria motungata matiganite ni hakorwo na fata kana atongoria magirire gukinyaniria kiria o marona nikio kirabatarikana kuma icigo iria maumite. Ni thengio ni undu wa kiuria kiu. Public participation iri kinya thiini wa gatiba ni gukorwo ndungikihota gukihe andu maendeleo utambite kumenya fata wao tondu mucio kimenyagwo ni murari ti muroki koguo tondu wananchi nio makoretwo kuria matura-ini nio makoragwo makimenya niki marabatara muno na nio makoragwo makimenya priorities ciao na no njuge uhoro wa kuoya mawoni ni ukoretwo ugikwo no kaundu karia ingiuga ni kindu tungiuga stage managed ati mubunge kana county assembly magathie magetha andu aria maramenya ni support ao makamera ni tugakona uhoro wa mawoni muthenya fulani kiharo giki na nikio raigua andu amwe makiuga matire maigua uhoro wa public participation na moka ku kiharo ugakeigua kwerwo ni mukwenda muradi uyu oya igwo ko iguru andu aria tondu ni agukirihwo magakioyo othe thina uria ukoretwo kuo muno ni kindu gitagwo transparency na accountability. Tariu no karoga fara ni ukwenda twake no tuticokaga gucoka kwirwo atiriri fara eno irahuthirire milioni 300 no ukorwo ukihitariria mbeca icio uria wacihuthirire so transparency na accountability niyo ikoretwo ikiaga na public participation ni mameka ni kindu shodi ni undu utangihota gutaririo koguo hau niho thina urakorwo thiini wa bururi na njuri thina ucio wa atongoria kwa guthikiriria muingi hihi no guo ngikorwo uracungiriria mirurungano ya andu ethi nginya ni rathie na mbere nginyagia mwaka ni twanete kianjiriria mwaka muhituku nundu wa watho wa kigina no ru mwaka uyu turona theici andu ethi mareyumiria nundu wa maundu mangi ari hamwe na gutetia thirikari kana borithi nundu wa kuhuthira hinya mukiruku no rona ta thina uyu wa andu kuigua kana kwaga wigirireku na thirikari tariguo rehete wagaguo we guku bururi-ini. Thank you muno. Undu uria ingienda kuga ni ati mbeu njithi ndi umwe wao last year June nirio maundu maya twamonire no ingienda kuga mbeu njithi matiarurunganaga tu ni undu wa bill ya finance bill ni mathina makoretwo ho na riria gwatuikaga marie kana mauge niki kiratuma marurungane no iguire makiuga the opulence kana atongoria gukorwo magikara muturire wa iguru muno na maraikara na magoti maria makoretwo makirengwa andu gukona tatu ikaraga thi igiri itaiganaine kaundu karia kangi ni gukorwo arrogance ya atongoria tari gugwa igua uhoro wa public participation mubunge kana county assembly mako already oni matuite project iria tukwenda nino no ri mwananchi wa kawaida wageria kuga no ende ino ingikwo arrogance kana kunyarara ku kwao magakiuga njira yao niyo is either the way or the highway mbeu njithi gituika ya ukinoga kaundu kau kangi ni guikorwo ati gutire na kindu tungita equitable resource sharing ukona andu aria marako makiheo mawira ni gukorwo uyu ti qualification ciaku ni mundu uria uwi thiini wa thirikari kana thiini wa kambuni iyo so uhoro uria ukoretwo kuo ni andu kana atongoria gukorwo matarathikiriria na kiu nikio gikoretwo gikihinyiriria mbeu njithi ona andu a bururi uyu wa Kenya. Thank you. Mwangi ndio kana wona wewe na ugeto ucio wa ndagitari Muchemi wa ati atongoria matirathikiriria andu ethi na tae tondu wi mwonjoria ni thirikari ni ikoretwo ikiongania magoti thirikari ya county ikongania magoti matiganite magoti mau monganio hihi no koretwo kiona wira ukihingio kuringana magoti maria maronganio na oho mateta ma andu ethi ma mwaka muhituku ni mahingirio kana ni mathikiririo asa tire mateta mahingitio so far tondu kuringana na uria ground hana uria kwari last year no go nginya thaici kuhana thaici andu mara uria gwirire andu mara rivo handu hamwe kigeria kugitira kawira karia kawira gaku imona thaici kuja cirateta biu gutire mawira thirikari gutire handu ira generate ati imona tene ndonaga thirikari ya Gibaki maguraga matanks na machine cia kawash each and every
handå hothe publicly hagakorwo hena matanks hena ukakora imwana ta 10 ciatwarwo handå hau makanyita ingĩ 10 cigatwarwo kũndũ ta tuge na kũu gwitũ Dagoretti Waithaka na matũra mau mangĩ Mũtũ-inĩ na kũu guothe ũgakora kwĩna imwana ciranyitwo ta 10 ũguo cigatwarwo kũu okorwo nĩ irĩtu makahingũrĩrwo ũgakorwo na okorwo nĩ irĩtu magatwarwo course ya hairdressing and beauty makanywa handũ ha kũnyitĩrĩra thaa ici andũ so far thaa ici gũtirĩ kaũndũ ta kau nyonaga gĩthiĩ na mbere so far ũndũ ũcio ũngĩ each and every day niĩ hakwa wĩra-inĩ ndiagaga andũ 2 3 kana 4 maroka kũũria wĩra koguo nĩ kũmaanisha gũtirĩ ũndũ thirikari ĩreka so far andũ no kũrĩra mararĩra thĩna no ũrĩ okuo kũrĩa ground ũguo so far thaa ici ona ndingiuga atĩ he ũndũ thirikari ndĩnyonete change na njũrie tondũ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkiuga atĩ itemi rĩayo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũkũria mwonjoria ũrĩa mũnini we wĩ mwonjoria hihi thirikari ĩno ĩkĩoerera na biacara yaku ũrĩa yahuana na ũrĩa ĩhuana thaa ici nĩ wonete ngũrani o yothe nĩ wonete ta gũkoretwo kwĩna ũgarũrũku na makĩria kuona atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkiuga atĩ nĩ ĩgeretie gũthondeka rĩera rĩa wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ndigũkũhenia kĩndũ thirikari yagĩrĩirwo no gũ-facilitate maũndũ ta okorwo nĩ ĩrenda gũteithia mwananchi ũcio wa kawaida mwonjoria nĩ ĩthiĩ ĩtenge facilities cia kũheana tu loans wanyita na gũtirĩ hĩndĩ biacara yambagio na ciringi 500 toguo twerĩtwo Hustler Fund gũtirĩ biacara ĩngĩanjio na 500 okorwo nĩ wenda gũteithia mũndũ ũyũ thirikari tengea mtu kĩndũ kĩgĩna kĩega agiambia biashara yake nakio uguo gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũthiaga na mbere haya thank you mwaroreri ihinda-inĩ rĩtũ gũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ ikua nĩguo agĩtũtarĩria nĩtũigua Mwangi akiuga atĩ thirikari rĩkoretwo ĩkĩnyitĩrĩra andũ ethĩ na tondũ ikuo kĩrĩ na MCA mũthure hau nĩ agũtwĩra kũrĩa umĩte we nĩ makinya marĩkũ aratacũkia nĩguo kũnyitĩrĩra andũ ethĩ ikua mwaro nĩ wako nĩ ngatho Kate no ndĩrakwamũkĩra wega na njĩra ĩgwete arĩa maratwandĩkĩra reke nyambe ndore ndũmĩrĩri ya mũndũ ũgwĩtwo Shell Mitharauga Erũirũ arakiuga nothing gonna change hata na agakiuga atĩrĩrĩ this government got misplaced priority thirikari ndĩrakĩiga maũndũ marĩa magĩrĩire kũmahe kipaumbele no mwĩre tũcokete mwena wa ũnjĩtĩkĩria twambe tũtengere nginya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Moro kaunti-inĩ ya Naikuru tũcemani na Joe Kim na akĩambia atwĩre woni wa mũikari wa kũndũ kũu kone kaunti-inĩ ya Naikuru na muthenya wa umuthi tabarĩra-inĩ ya uge waku tũgĩkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre thutha wa budget gũgĩthomwo na umuthi ngwenda kwaranĩria na aikari oro ũndũ ũmwe na mũikarĩri gĩtĩ wa ene kana ahũri a biacara gũkũ mwena wa Moro nĩgetha tũgĩkĩigue uge waku korwo kuhĩrĩria ũgĩtwĩra marĩtwa maku hihi mũtũrĩre thutha wa budget nĩ mũraigua to cenjetie na hihi nĩ mũraigua ta hena ũgarũrũku nĩ wega mũno mahinda maya ha marĩtwa njĩtagwo John Gaciri Njogu aka mtetezi wa wanyonge na rĩu mahinda maya nĩ tũroiguire budget nĩ yathomwo na hatirĩ changes tuonete thaa ici no nĩ tũratarajia na kũmenya nĩ cigũthi maũndũ he maũndũ magũthi magĩcenjagia no magĩcenjagia tondũ no gũthomwo budget irathomirwo hagĩkorwo hena thĩna kana maũndũ marĩa maroneka no mahinye no nĩ megũthi mahatĩkĩte mwananchi wa kawaida no twende marekebisho mamwe mamo mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ indo ici basic ta indo ici cia nduka ũhoro wa mĩtu macukari macio tondũ magĩkorwo makĩhaica bei ĩngĩhaica ya indo icio basic needs no tũkorwo tũtegũthiĩ na direction ĩrĩa njega thĩinĩ wa Kenya tondũ maũndũ nĩ mahĩngĩcanu thaa ici na nĩguo andũ mena mathĩna maingĩ nĩ ngatho reke njaranĩrie rĩu na mũikarĩri gĩtĩ wa ene biacara gũkũ mwena wa Moro ũrĩ ta mũhũri wa biacara gũkũ Moro inyuĩ mũrĩ ta ahũri a biacara nĩ mũraigua ta kũrĩ na mogarũrũku na kana nĩ mũtanyĩte kwĩ maũndũ megũcenjia marĩtwa makwa njĩtagwo Charles Mariũko wa Mũraya mwene gĩtĩ wa Moro Trade Association ũndũ ũmwe wa mbere nĩ ũndũ wa ũhoro wa budget gũthomwo nĩ irathomirwo bunge na nĩtuonire ũrĩa kũrarĩ na nĩtuonete nĩ mongereire indo nyingĩ mũno marenda gũtũhinya na gũtuongerera kĩrĩa ingiuga itirĩ ciatuĩka affected by now no nĩ tũramenya nĩ cigũka ciongererwo no tũrenda kũria parliament ũndũ ũmwe wa mbere metĩkĩre gũthengia maũndũ ma basic
ma basic ta irio guo horo wa solars megerie guthengia undu uria ungi ndenda kuhimiza ni hinya uyu urenda kuheo KRA ati riria ngutumirwo ta ciringi imwe kuma ringi abroad kana kuma andu hangi ndirathii uthoni nayo igakorwo ati ni ngucoka chanjwo igakorwo iguchanjwo kuri nie na mbia icio transactions iracio uthoni koguo ndenda kuria parliament etekera gutiga kuhe hinya KRA na njira iyo etekera ni rikoragwo at least ikijari mwananchi wa kawaida o to aria makiingira 2022 twa promisirwo maundu maingi ni maguthondekwo na gutire hindi andu auria biashara makuhinywo na mwananchi wa kawaida no rahinywo tondu riria kindu gikuongererwo ni manufacturer gioka VAT ikongererwo ni ndi mundu wa duka no mwaka nyongerere koguo mundu aturahinya ni mundu ucio wa kawaida no menye mundu wa kawaida hinywo gutire ndi agukona mbeca muhuko no cio niguo thina uria wikuo Kenya na andu a kawaida matire na mbeca. Mwiroreri wa Inoro TV ucio ni uge wa aikari aguku Moro town na ni ndire no ndungi nguongerera nguhundura na mwaro kuri we studio kuma guku town ni ya Moro county ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona. Joel Kimani ni ngatho ni tokorwo tukiamukira uge wa muikari wa Moro na no nake no akigwa kiwa kwina indo cingituika ni iguthie na mbere uguo Wanjiku kana muingi ni ukorwo kihihinyika makiria no nigetha turikire makiria reke twambe tucoke he fiu ni fiu mheshimiwa ndathikiri mwena uria kuratuika andu ingi ni kanyamu maikagio nigetha mathi public participation na ringi magathi kuhitukia maundu maria mekwendagwo ni atongoria ni wega twambe tumenye niguo muthiaga kana ni muingi uteyumiragia. Okay, thank you Muru na gacokia ngatho tondu na muima Moro oneyo no public participation na ntwakigwo uri andu a Moro marakiuga na ni wega na no akiona mawoni makire tofauti wa mbere tuigo horo wa public participation nigi mundu ikuria rigi mundu machinani tuigo ugo ndirahota gutaukirwo ugo ni kuga ati tuigo horo wa ukuruhania muingi wathani-ini ona kanothi-ini wa na mbere na ningwira kwira Mwangi public participation ni hanikaga Nairobi na njira nene no njarie cia Nairobi na Mwangi witu muthi haria Waithaka Social Hall ni kurahanika public participation ya regularization bill ringi Mwangi ringi akikoragwo biacara hindi ciothe ndariona hindi ya kugura ngatheti akiona uria ngatheti raigo horo wa public participation ithio tuwika public participation thini wa revenue twikagira imenyithia thini wa ngatheti na ngatheti ya mweri 11 June ni twekirite kimenyithia ati tugukorwo sub county ciothe 17 koguo public participation ikoragwo ikihanika no ringi Mwangi kana ndagitae no mage guthie public participation tondu iri yetwo ni arimi koguo andu aria mauka ni arimi ta riu turario horo wa miako andu aria magukorwo magiuka public participation iyo ni mundu uria wina interest thini wa miako tondu na riu twakiuga ati andu acio moka ukiheo mbeca ri utire ciringi ya muingi ihuthika thini wa county utathondeketwo kindu gitagwo CIDP kana mutaratara wa miaka 5 wa uthii wa na mbere thini wa county kweyumirie andu eri kana 3 kana 4 no muhaka mutaratara ucio uthii na mbere na riria wagiuka bunge ri we uthuritwo ta MCA wa mbere nigetha urore maundu ma andu kuria umite na uthuritwo ni gukorwo gatiba ni yugite ati hinya wothe ukoragwo na muingi no muingi ucio no express na njira ona ya gwithura mundu ucio athuragwo nigetha athia kerore maundu manyu inyora mwa guka public participation ucio thuritwo ni akuga atiri hana hagirirwo guthondekwo kina kana kwagirwo guthondekwo dispensary no kana thukuru kana area ingi to maundu ruta ma guthondeka thukuru ri ithi matikire makuguna muingi andu maukire hwake maregane na thukuru kana na thibitari koguo ni wega andu makoragwo magi tofauti cia horo wa siasa no horo wa uthii wa na mbere public participation we ni ukioheane woni waku no uheane justification na ringi kwa muhiano guo kurerikana ringi mbeca iria ikirikuo ri ti nyingi kwa muhiano guheana horo na takarura budget ya Nairobi ono igwa ni ya ciringi bilioni 40 ri o ward ni heagwo ciringi 23 million o mwaka no ngirora mabataro maria meko ri ni maingi but at the end of the day no mwaka mucagure undu uria muna mugwika koguo mungika kunari andu akura ni magwiciria matinekirwo no muhaka mwanji undu guku nigetha murikie guku nigetha muthie kuria kungi maundu maya mothe marehaga thina ni tondu wa resources kiu nikio kirehaga thina resources iria cie bururi uyu ri kana iria thirikari ni iraga yari kana igoti riria riroyo ni thirikari cia county ri tire iganu wika uthii wa na mbere wigwete
na uthii wa nambere na njira nene no kiorona mabarabara magithi magikuamaga na miradi igithi gikuamaga to no mwanga tukira nema na ni urona ngina counties mathira ni maingi ona ma contractors gwikatia ukiriho koguo thina uria munene twinaguo Kenya ni uhoro wa utumiki wa resources igakorwo ti njiganu. Tukima mwena uria wa Kate mogina akorwo uhoro wa mbeu njithiri ngi gukorwo mateithikite na njira nene na Kate akorwo uria hihi ta kuria Karura ni mitaratara iri kumwena ya kuguna mbeu njithi. Wa mbere ni njitikirie njarie muno cia Karura na Nairobi na kuirikana ati Nairobi kwina makiria maikari almost 5 million ria maikaraga muciĩ wa Nairobi na kwina anake mithemba yothe na tuge riu ta thirikari ya Nairobi kwa mwaka umwe riu muthiru iri njira imwe ya ukorwo ikihe anake wira na kumahe mbeca na gutheria tauni ni tuhotete kwandika makiria ma anake 3,000 muciĩ wa Nairobi na anake mandikitwo kundu guothe thiini wa sub county ciothe cia Nairobi. Oho ni tukoretwo na mutaratara wa gwikira mbeca ta thirikari ya Nairobi county gwikira anake mbeca muhuko na kumahe matangi kuhitukira kambuni ya maitagwo Nairobi Water no ho tugakorwo tukinyitanira na ofisi ya woman rep wa ku Nairobi anake acio ukorwo makiheo macini cia guthambia ngari no ho ni twikiriire ona muno kuhe anake bursaries nigetha macoke thiini wa TVET tondu thina uria ningi ukirikuo munene ni ati anake acio raiga no mwaka makorwo na skill tondu ukiuga skill yaku ni gukorwo ati ni wakinyire form 4 iyo ti skill no mwaka metikire guthie thiini wa village polytechnics mathomithio horo wa plumbing kana horo wa masonry tondu rinde wathoma kothi icio to mwaka weterere thirikari ikuhe wira o kuu tura-ini kwi manyumba marabatara gwakwo kwi kundu kurabatara gwikirwo thitima kana mai na kuria kungi no ho tutigakirire no kuria nake magithomete kothi tiganite cia manathi cia mathabu na maria mangi hau thirikari nene yagirwo gukorwo ikiingirira nigetha ithondeke a conducive environment ya economy ya Kenya iriruke nigetha andu aria mekite kothi icio cia iguru makione mawira. Ani ngatho muno ndirona Wangui akiinia mutwe gwakinya ni uhoro wa basari na makiria TVET ya gucokia mbeu thukuru Laikipia kuhana atia mbele onetana uhoro wa Laikipia tabe tuge tushoke hau nyabe demokosoe the other day Neto National TV ndukahenia andu ni marakona ni ngwenda kumenyore ndamba hendia try to street and we saw young people marashautaga mari hau City Hall makiuga tumelinda niguo koni mahe maugire marideteke city mamelinda Nairobi if this kono moe anakecio mo mahema wira matingitikira kuhuthirwo uru matingitikira riu no ni rwa machine iro ginya boda boda anakecio mari desperate maheo ciringi 500 makaumira street kuhura ari angi niguo no ni uroka ugatwira mwikite ni mwikite mau ni maheni na ndauga ina public wambere ketherie hau ke nguhe kindu gitagwo right of reply igatiriri Nairobi no ina ikari makiria ma milioni cigana ithano kwa muhiano tugithita kuria gwitu Karurari twina makiria maikari 58,000 koguo na mawira mangioneka ma imwana twendire kuria ngeingi meka atia matigaririra na ni tutige gwita mikora ni itwa mikora ni matige tugwitwo acio marokete kuhura ndo tauni ri acio ni mikora gutiri ritwa ringi bae go mai gatia so governor is working with the group ruri undu ucio ngiuka kugari ni ndahwo fio ni FMC wa Karura ni nditagwo governor wa Nairobi na governor no itikiria ndikie na ndie mukujitite haha ta fio ni fio mundu gwitwa Wangui abatara governor ri no akimwite kana agereha na ni wake ndiraruta wira rungu rwa governor ni mandate yakwa ri hetwo ni constitution na ndiho nigetha ngorwo ngi oversight governor na riu ona twi muhoro wa public participation I don't know mwaka ningi mathomithio civic education nigetha makamenyaga mawira matongoria ni mariku governor na wira wake MCA na wira wake na gutiri hindi MCA anakorwe rungu wao wa governor kana uge ati MP rungu wa president MP rungu wa president andu acio meho nigetha meke oversight o mundu wothe ena role yake riria wathie bunge ono ngirora uria ono ngithithiini wa gatiba wone ukeriririo horo wa president riu ni ruhonge rumwe rwa thirikari
wira waru uri gukinyaniria mitaratara ya uthii wa na mbere na yo mbunge mwena uyu ungi ni kurora uria mararuta wira na kumaruta na kumaruta mahitia. Yes, kuga honge icio cieri itihanaine na mundu ena murugamo wake na mundu ena murugamo wake na riri na kwa muhiana na nigo ndiga no mhaga tuthie tugikaga continuous civic education nigetha andu matie gutukania maundu nigetha ono wagu yagithie kuria mashinani ri ndagatukanie maundu akera atiriri wona ni uthii wa nambere wagirirwo kurehwo ni mundu gwitwo governor kana president na no kio ona NCGDF ikihurana nayo tondu mubunge rairwo ko na CDF ni mugaru na gatiba no ruri a Kenya hau matikoragwo magitaukirwo ati uthii wa nambere wagirirwo kurehwo ni mundu uri okoragwo thiini wa executive na thiini wa bururi wa Kenya ndo makoragwo me thiini wa executive ni president na ministers ake arege thiini wa county ni governor na CEC yake na chief officer mweno uyu ngithitie reru magikaga oversight ni Senate, National Assembly na county assemblies no mwaga andu mataukwo ni uguo. Yes, fione auga mikora yitwo mikora matige gwitwo ni anake nauga ringi kigira ni kiraga kuigana gya ukorwo gikihe andu aya othe mawira igoti riri riria murongania ta inywe riria muraruta magoti wi muhuri wa biashara na urio mutetiri ni riroyo uria riagirire nigetha rikinyanirio ko ni budget ino kana gwakinya ni kungania igoti ria kinya haria niho rirahuthirwo uria gutagirire. Umuthi ututhi counties are run by a governor ri nigetha okay ni arenda kuiya kurike o icio citaraigana ri no marenda gwikira mihuko yao tondu corruption nio until to fight graft nona gutiri hindi turi ona uthi wa na mbere gutiri hindi turi ukakuga ni turathi na mbere gutiri hindi turi ukakuga ati twina kindu tangible turanyita uguo tukauga ati at least ni tuonete nego the last time development yo kiria ngayari o hindi ya uhuru so na yeah tukirora uguo tukirora tafari no ya marua nona runa anta yari kwa mire ginya gwako until uhuru since 2022 2023 the 3 years nothing, absolutely nothing from the county level to the national level. Niki twathuriria tongoria meendete na corrupt umuthi okaikio ngiri 200 ni governor akamuhetukiria maundu make mari arenda niguo no ni atwira ni oversight ni atwira ni agetura ni governor ukushira mbeca cia kuhe tondu ni akingirota nikio maratuima development tondu mbeca iria maroka iria nini irarogotwo iraingiro igacoka igasacurate mihuko-ini yao koguo mwananchi munini ariturago wanegenaga tenders we have pending bills andu matari ginya marihwo kuma thirikari ya uhuru andu acio othe twina ingi tungiona kwanja tungimeta handikana no ni ingi muno matari marihwo ginya pending bills umuthi ni turamrikwo tukamaka tukarigwa atiri mubunge witu akarugama agatwira ati president agiuka gwitu tumushangirie tuone development na ni mali turona mubunge muthi araheo karathi yake president aoka kuruguria thoko president yani riu ona tukimenya I don't even know how to put it tuli thirikari ya one man show ati if you don't worship president uti development ya kuriona kwa joli MC okodra worship president kuri governor tondu of course okoni governor no ginya nigetha one maendeleo no ginya dance to his tune to the or his or her tune governor uri urikuo ni kuga governor ni maroya kanya ga kwenda gu control maundu mothe nigetha MC akorwo no ginya muturirie mara exactly and the same thing is happening from president riria president aroka mashinani kuhingura project ya MP project ngihingurwo ginya ni muthuri wa itura ri ni aroka kuhingura ri ni aroka kuruguria ri na ni project kwanja yambiririe hindi ya last regime riwe goka kurikiririo ha mwisho ini president okihingure waiguire ku imagine after 63 years of independence mauni mutroka kuona thaici ndirenda tuthie break no ndirona fiu ni fiu agia kana na no nyende ambia njokeria atiriri fiu muira ucokeiri wa ngui nima ati wewe MCA oko we MP no ginya oturirie governor we under the masses of the governor nigetha gwaku guthina mbere na maendeleo ndanaigwa kundu ati ndungiheo itinga wewe MCA ugathike bara gwaku tondu ndura worship governor nima utongorio wikuo it's happening in Laikipia riu ni wega ni atwira icio cia Laikipia ringi uguo niguo Laikipia gukihana na no tugiciikire mukore tondu wa ngui ni kwa kiumite na muikari mutigitira niwe ukiria thambo ikagatia iriaga no njuge governors makoragwo na hinya muingi muno o to ria assemblies ikoragwo na hinya muingi
no kuria assembly yaga kuruta wira uria yagireire tondu arena yaku ta MC ona ti kuria mashinani arena yaku ni hau bunge na nikyo njugire riria andu magataukirwo ati wira wa governor ni uriku na wira wa MCA ni uriku tondu we ni ugagicoka uge atire nie wira wa kuri representation oversight na guthondeka mawatho ri macio ni thondekete wega mundu uri agirwo kumurehera uthii wa na mbere ri na ni ndwarite mitaratara yanyu ni governor no ndarakimurehera ndarakimurehera uthii wa na mbere no njuge uteti no ukingagira tondu riu ithuothe tukiri ateti no digikara ha gicambiriria ati governor wa Nairobi ari na mandate yake kuri ona mawira we athiete akirutaga kwina mawira matarutitwo thiini wa town ino no tugicoka tuge atiri ngundakiruta wira na mbeca ciake mbeca iria irarogotwo town ino na iria iraheanwo ni thirikari nene ti mbeca cingeigana county ina mathire ma makiria bilioni 110 na county iria budget yao ni ciringi bilioni 40 koguo na county ino ya Nairobi ko ni ta mundu ko county ya Nairobi no itagwo ikua ni mundu ungitwo bankrupt tondu mathire maria twina mona matinoka na Sakaja mathire macio matinoka na Sonko mathire macio majirie kumariria muthungu ari na municipal igicoka igiuka council igicoka igiuka city council na riu county government of Nairobi koguo no njurie korwo andu a Nairobi ni makwenda mone uthii wa na mbere thirikari ne no muhaka itikire wa mbere irihe mathire maria inayo ma county ya Nairobi thirikari nene na makiria mathire wa ciringi bilioni 78 cia county ya Nairobi nigetha uthii wa na mbere wa ndanduke no ndirona uthii wa na mbere munene ukihanika thiini wa town ino tondae kwira gutikiri mbeca na ndukijitite ha njuke heane ngano cia marimu ukunjitite ha njari uria gukiri kana gujite hajari ne mauga wega na makirio kiario horo wa mathire na tonakora county ringi ona mathire mangi irari hano kaigwa ni wakiri ni arihwo mamilioni kuguo ringi hihi ni kuri na priority citararorwo no mbere ya twambite gucoka mwena ucio nigetha tuthi gwikiti tuigwe uria maundu marathie reke twambe tuikirio hanini mwiroreri thie na mbere gutwandikira kugerera 2 mitambo yothe ya YouTube ni tukiugire twi live na kuria gwa Citizen Digital nigetha tukorwo tukirora ndumiriri ciaku no ndagika ino reke twambe tuikirie. Jitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kugura buroti. Ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia. Na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega, tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda. Wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Mone njira njega ya gukuhingura meciria na maitho nigetha iria ingicenjia muturire waku kaimana. Guku NIBS Technical College tuli na uhoti wa guguthomithia kothi itiganite kuhitukira the latest cutting edge technology. NIBS Technical College ni brand itikite muno ni employers tondu graduates aitu makoragwo mari critical thinkers and problem solvers. Guku NIBS Technical College tuli na balanced academic and social life na nitukiriete a conducive campus environment. Mushiari kiraniro gitu kuri we ni ati nitugwika o uria wothe tungihota gutigirira mwanake kana muiretu waku ni arugamia muturire-ini. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
Migunda ndethiraga nigoro igiaga guku ni kilomita 7 kuma haria Kamakis turakwenderia 990 na deposit ni 200 na ndukariganirwo kuria Muiga ona kuno turakwenderia broti na 500 na deposit ni 100 tucerera wabici-inĩ citũ kuria Thika Victory Plaza gorofa ya kana ũtũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Oh yes. Mahale kwa boka walimwe na nwango mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akora tikavagara tigotho nicio hekare ngimana samba siene kavagara aria moe ni moe ati kavagara ya ngimana shafashi ni ciehotanĩire ngima ya kavagara mulioma nayo shabati shafashi guthakara ngima nayo omera sere bila kavagara sio sere dukaini ndugetie mutu etia kavagara Hihi ni uretha mugunda kirorerwa na wa thogora mwega ni turakunyita ugeni Rafiki Gardens mweke-ini wa mwanya ukinengererio ni Farm Limited. Broti ici cie Joska Sunshine hakuhe na Mama Ngina Children's Home ni cie muigana wa 50 by 100 na thogora mubacirire wa 750,000 na oroho kaheo mubango wa marihi wa oginyagia mieri 5 kundu kuhoreru na kwina maundu mothe mari ungivatara na wandu aitwa diaspora turoha thabari ya majuu mweri 1 wa 7 mwaka uyu. CEO witu George Fundi ni akagomana na inyuĩ state ya New Jersey USA na thutha ũcio states ingĩ itiganĩte kumurehera Rafiki Gardens. Ndukahĩtũkwo nĩ kanya gaka. Kenya Organic Agriculture Network hamwe na Department of Agriculture, Livestock, Veterinary and Fisheries kuma kaunti ya Kirinyaga, Practical Action, IDH, Rainforest Alliance, HBS na Pelam Kenya marabanga igongona rĩa mwanya nĩrĩo The Kirinyaga Agroecology Symposium rĩkahanĩka tarĩki 19 na tarĩki 20 mweri ũyũ Kirinyaga University Grounds kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nĩ igongona rĩgakorwo na mweke wa mwanya kũrĩ arĩmi endi indo cia ũrĩmi wa kĩmerera na nyiti ũtemi nĩ ũndũ wa kũng'ethania na mathĩna marĩa matũrigicĩirie noguo gwetha na kugeria guthundura njĩra itiganĩte cia ũkũria wa ũrĩmi wa kĩmerera. Nitacokereria mwiroreri tuthie na mbere na ndereti tu ya muthenya wa umuthi kuria turarora muturire thutha wa budget na oho no turarora maria maregariura guku bururi-ini na ihinda-ini rĩrĩ twambe tuthie kuria kaunti-ini ya Kiambu tunyitane na mwandiki witu Charles Gikuga Kariuki aturehere uge wa aikari wigimainie na ndereti ya muthenya wa umuthi. Gikuga mwaroni waku. Nima Akenya aige matire mararirikana kuri na budget kana mabango ya mbeca irathomirwo ni gukorwo uteti muingi niguo woete mahinda manene na kuruirira ihoto cia umundu kuringana na cieko iria cikoretwo igithie na mbere guku bururi-ini. Budget ina yathomwo ndi no guni munene yakire andu a Kenya tondu budget ira yathomirwo no ta budget cia yathomwo kuma hindi ya kuma tene ona mwaka ucio ni yathomirwo no matanya na merigiro ma andu a Kenya mationekete kurigana na maoni mao na thirikari ndihigwithikiriria andu a Kenya uria mendaga kuigua nikionaga nyamũ itagwo public participation ire turite ikitwo maoni maria moyagwo ni andu a Kenya manenge thirikari ndihigwa na maigua tondu kiria kiratwa thini wa budget ti kiria a Kenya enyewe maproposite no ni kiria thirikari irehete iguru yao kuringana maimira ma budget iyo Akenya marathikiriria. Number 1 nĩ mara mwĩrĩ atĩ maũndũ megiĩ cukuru nĩ mwĩtagwo capitation. Na cizo nĩ mathomo ma bũrĩ o ta marĩa marĩ hĩndĩ ya Kibaki no kuna atĩ aciari aingĩ nĩ megũkorwo makĩdig deep in their pockets marĩhĩre ciana cia cukuru. Mathaa ma ũrĩa twarĩ na Gĩkunga aciari matũhũrire thimũ tũmeke harambĩ cia maithe cukuru nĩ aingĩ mũno. Number 2
nĩ maragia ũhoro wa maũndũ megiĩ health bill na maũndũ maya ma SHA na SHI, andũ matimetĩkie maũndũ megiĩ SHA na SHI tondũ ma thibitarĩ no tweka maharambĩ maingĩ mũno ma arwaru arĩa twĩtĩgĩtie atĩ ĩno ko SHI na SHA nĩ aruta wĩra tũbatiĩ gũkorwo twĩka harambĩ tũreka. Rĩu ningĩ andũ aingĩ matinathikĩrĩria budget ĩyo ya ĩrathomirwo tondũ nĩ warika nĩguo kwara na ũhoro wa njũragano nyingĩ cia ciana citũ cia Gen Z makĩria mũndũ wetirwo Ojwang. Koguo ona makĩaria ũhoro wa budget andũ aingĩ maratũrĩte mareheirwo news cia ikuũ cia Ojwang nĩkĩo maraprotestaga matinamenya mũketo ũrĩa ena mũkĩro hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mamenye kana nĩ njega kana nĩ njũru no ta ithuĩ tũmenyete ũrĩa ĩtariĩ aingĩ maiga budget friendly kwĩ mwananchi wa kawaida. Mbeca ciĩkuo cia gũtigĩrĩra atĩ budget ĩyo nĩ yarutithio wĩra na Kenya mone umithio wayo na ĩkanjĩrĩria kũrutithio wĩra rĩ? Hĩndĩ yothe budget ya gũthomwo nĩ ĩkoragwo proposed budget tondũ marekerie makĩria ma 4.23 trillion na mbia icio ti atĩ ciho. Hĩndĩ yothe budget ya thomwo nĩguo proposal nĩgetha magoti marĩa tũrutaga nĩmo macokaga gũka marĩhe maũndũ marĩa ma proposal thĩinĩ wa sector cia thirikari. Koguo ti mbeca ciho, ũũ nĩ kuuga atĩrĩrĩ mbia nyingĩ magoti marĩa tũrarĩha maingĩ mamo nĩ tũkuongerera magoti maingĩ mũno nĩgetha mahote gũcapture the 4.2 billion trillion. Ritana rĩaku mũico rĩu harĩ a Kenya na hihi atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ kwa ihinda rĩrĩ. Gũtirĩ ũndũ mũgeni ũroka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Thirikari ĩno nĩ tũbĩrĩte kwa mwananchi na rĩtana rĩakwa nĩ atĩ andũ magĩkirĩrie tondũ no mwaka makirĩrie tondũ nĩ mambo wekete wenyewe maigua nĩ irathomwo atiko mena ũhoro wa kũmenya irathomwo ĩkũ atĩa nĩ moĩ nĩ matunyirwo maũndũ mao nĩ mathire ũru meterere hĩndĩ ya okorwo nĩ hĩndĩ ya 2027 andũ moke mathure thirikari ĩgũbatara ĩmathikĩrĩrie tondũ no ĩhonde ya mathikĩrĩria. Nĩ thank you mũno. Nĩ woni wa arĩa mararia marĩ a Kenya makĩonania mawoni mao kumanagia na budget ũrĩa yathomirwo na merĩgĩrĩra mao makiuga ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thenge Charles Gĩkunga Kariũki nĩ gũtũrehera uge wa aikari a Kiambu. Nĩ tagĩkorwo tũkĩigua aikari acio makiuga andũ nĩ manogete nĩ thirikari na kĩu kĩrĩa metereire ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ gĩthurano kĩa mwaka tũrorete. Ndĩrona ndũmĩrĩri nyingĩ gũkũ rũrenda-inĩ rwitũ rwa YouTube live rwa Inoro, tũkamũcokeria ngatho inyuothe mwĩkorwo mũgĩtwandĩkĩra. Ndĩrona Zablon Njogo na ndĩrona ndũmĩrĩri yaku na andũ aingĩ kuma kũrĩa Tetu Nyĩrĩ, kuma Joseph Wambugu, Yvonne Nyamu, Elizabeth Munene, Tiza wa Shanga. Ndĩrona ndũmĩrĩri cianyu na mũkiuga tũgeithie ndagĩtarĩ Muchemi. Ndagĩtarĩ no twĩre nĩ twakĩigua aikari a Kiambu ũrĩa marauga kwanyu kũrĩa umĩte Tetu Nyĩrĩ maũndũ mahuana atĩa? Nĩ mũratungatĩrwo nĩ thirikari ũrĩa kwagĩrĩire kana guoka nĩ mĩhang'o ya ũthii wa na mbere nĩ ĩrekururia? Na mekĩrĩa nĩ tũkũiguĩte Joyce Wangũi kuma mwena ũrĩa ũngĩ akiuga atĩ gũtirĩ mĩhang'o ya ũthii wa na mbere rathi na mbere matũra-inĩ nĩ ũndũ wa ungumania na pending bills. Thengio mũno Kate nĩ kĩũria kĩu. Ingĩenda kuga budget nĩ ĩrathomirwo na kwĩna finance bill ĩrĩa ĩrakiuga mbeca ũrĩa ikũnganio nĩgetha kũ finance the budget ĩyo. Na tukĩrora thĩinĩ wa finance bill tukĩanjia hau nĩ atĩ nĩ magoti maingĩ merekeire kuongererwa Kenya. Ta indo iria irarĩ kuo ta mĩgate ĩrarĩ kĩndũ twĩta zero rated, rĩu nĩ maratwarirwo thĩinĩ wa exempted. Ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ ũrĩa ũrathondeka mũgate ndakahota gũ claim VAT yake kana input VAT. Koguo nĩ gũkwĩra no kinyaga pass thogora ũcio harĩ mũgũri kana mũrĩi wa mũgate. Icio nĩ indo imwe iria igũkorwo irĩ na goro. Kĩndũ kĩngĩ nĩ pharmaceutical products kana indo horo wa ndawa. Nĩ twetereire kuona bei ya ndawa ĩgĩtuĩka ya kwambatĩra. Koguo ũndũ ũrĩa ingĩra Kenya nĩ atĩ nĩ meyohe mũcibi nĩ gũkorwo mũtũrĩre werekeire kũritũha makĩria ma hau tũrĩ, na tũkĩrora ũhoro wa kũrĩa matũra-inĩ gũtirĩ maũndũ marathiĩ na mbere. Na nĩ wega gwĩtĩkĩra atĩ county government nĩ yarehire ũtungata hakuhĩ na ithuĩ na tũgacokia ngatho nĩ ũhoro ũcio. No warora thibitarĩ iria irĩ kuo ũkarora bara nĩ iragĩkuhĩrĩria andũ, no nayo corruption ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere makĩria. Na ĩgatuĩka county government mbeca iria iraheo ta icio maraereirwo bilioni 415 igũthiĩ kũrĩha mĩcara na iria igũtigara maiye. Koguo nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩmenya atĩ county government rĩu nĩ igimarĩte. Ciagĩrĩire gũkorwo irĩ center cia production. Agĩkorwo nĩ ta Murang'a na Murang'a nĩ marakũria makandamia, reke manjie ũhoro wa aggregation center. Angĩkorwo nĩ Homa Bay na kwĩna thamaki, reke manjie aggregation center ya ũhoro wa thamaki ma supply bũrũri ũyũ. Angĩkorwo nĩ Nyandarua na nĩ kũrarĩmwo waru,
reke meke aggregation ya waru icio ma supply county iria ingĩ itarĩ na waru koguo county government nao no ndibere nĩ ihinda rĩao matuĩke agũshipin thĩinĩ wa ũkũria wa economy. Aya ntukoro tũicoka kũrĩ Mwangi hĩ no tũtarĩrie nũrona ta kũrĩa matũra-inĩ ateti mararuta wĩra ũrĩa magĩrĩire wa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kana nĩ maingĩrĩire ũteti wa mwaka wa 2027 mũno gũkĩra gũkinyanĩria ũhoro wa ũthii wa na mbere? Wa mbere Kate kwĩragwo wa rũthiomi tigwo wa maitho ona mũthuri ũcio uma hau no ruo aria tiri uthii na mbere urathi na mbere so far ici turaigua andu mararia uhoro wa uteti niguo tha ici mekireire muno tha ici campaign niyo ireko tha ici mararia uhoro wa 1 term 2 term uguo utiri uthii na mbere so far kila kindu tha ici ni kirugamo kuma kuria nyumete gutiri undu urathi na mbere ona uriku mabarabara no uria andu no kurira mararira mai gwitu mwena ucio wa nako gwitu gutikoragwo mai mwena uriku mwena uyu wa ucio wa Riruta andu ni wagi wa mai gutire facilities wathi mathibitari gutire nginya dawa ugu hatire uthii wa na mbere thirikari ni concentrated etha ici muno na gwika campaign na maundu maria mangi matira handu ithuĩ tũraingĩrĩra. Aya ndagĩtarĩ kĩũria kĩu no kĩo ngũgũikĩria kĩa hihi nũrona toteti wĩingĩrĩirwo kana woyũkĩtio mũno ũkĩringithania na ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere na makĩria kũrĩa matũra-inĩ maitũ? Thank you nĩ kĩũria kĩu. Tũngĩrora thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kana maũndũ ũrĩa makoretwo magĩthiĩ ta rĩu kuma o president kuringana kana we uri wa kwaya yake ya praise and worship nikuo maendeleo marathie ta riu ngirora projects iria ikoretwo igithie thiini wa mwena wa Nyanza Western tondu makire thiini wa praise and worship ire iguru muno ungirora program ĩrĩa ũkireretwo empowerment program urore uria kurekirwo mwena wa Rift Valley kũu nĩ gũratwarwo nduthi nĩ kũratwarwo matinga kũratwarwo nithani ũgĩũke mwena wa Kirima kana mwena wa Mount Kenya kuria kuragituika riu tukiri mwena wa mung'ethaniro na development ndiri uhoro wa mung'ethaniro to ni andu othe marakirengwo igoti ungirora ta Kirima turakiheo mboco na mucere mboco iria itarahia koguo ungithikiriria andu aria mari matura-ini ni ati andu ni anogu na undu uria ingiuga ni ati andu mareciria uhoro wa campaign cia 2027 handu ha kwamba gutungatira muingi ungiona mundu mucagure ari wa fuci thaici ati haria rugama na uhoro wa siasa ni kuga mundu ucio ararora uhoro wake ndaratindandira na uhoro wa andu na thirikari ni anjetie campaign icio na ndikiwe kana kwanyu county ni ya Nyeri maundu mahuana uria Joyce Wangui yakugaga ati no mwaka ukorwo ukiina rwĩmbo wa governor kana ukiina rwĩmbo wa president kana ukirora mwena uria ari niguo mihango kana tabarĩra cia ũthii wa na mbere ikorwo igikinyanirio kuria umite kana itura riaku maundu mahuana uguo kuria mwena wa Nyeri undu uria ingienda kuga na ndakonda gweta ni gukorwo tutikiri mwena wa praise and worship maundu ni makoretwo magiturira no ndronete project irokite handu hetagwo Teto vocational ya kuongerera irathi no kiuria kiria kingi tungiuria ni ati ungi urekwo ta county iria ingi uria irekirwo maundu kwina barabara cia mau lot 3 itoire hau itire ciarika ni gukorwo twakirirwo to ni mwathie mwena ucio niguko muratuika ni muratetera Rigathi wa Gachagua koguo inyu mutikire party ya uhoro uyu na project icio iroka ngakiuria public participation ni ekire ha utoria tukuritie nigukorwo ona the former deputy president akeigatwo kwa public participation ciekirwo no gutire mundu utangiuga umuthi ndari public participation kiari kindu stage managed koguo uthi wa na mbere thiini wa matura maria magwitu ucokete na thutha muno ni maranjirie barabara ino itagwo Keno guthie Marwa Nduo Karejin ni thiathiete na mbere no ni yaikara muno ni gukorwo ithuĩ turagituika tukire mung'ethaniro cia mau itire iranjia ungigeria kugera bara iyo no kinyo kwame waru cia Nyandarua itingikinya Nyeri mundu wa Nyeri ndangigera mutitu agithie Nyandarua tugagikorwo tukihinyiririka muno na kaundu karia kangikienda ukiuga ni ati kinya githomo ni gicokete thi muno thiini wa matura macio na uhoro wa capitation ya mathukuru ukaigwa ni racererwo makeria tugakiuga ni wega thirikari emenye ona ithuĩ
kana mundu wothe wa Kenya ni ararengwo igoti kana ari opposition yo maratoiga kana no wa praise and worship. Na ndagĩtarĩ ndĩrona kĩrĩa ndũmĩrĩri ciaku haha andũ makiuga atĩ nĩ ũrateithanirie kũrĩa Kenyatta hĩndĩ ĩrĩa mbeũ njĩthĩ aragurarĩte aretwo Philip. Ĩ no tũtarĩrie nĩkĩ thĩna ũraumĩrĩte na kana mbeũ ũcio njĩthĩ nĩ aragĩkorirwo akĩrekererio? Ni ngatho ingiuga ni coincidence ni gukorwo ndathomete kuria Pwani University kuria Ojwang athomire na once a comrade always a comrade na koguo ni ngoretwo ngi support right ya Ojwang ni gukorwo ni mundu njui na ni murutwo na ni muyuthi wa bururi uyu muthenya wa iyo kwari na maandamano mwanake ucio retwo Philip Okesh na kiathomeire Kenyatta University nikuo ndathire gwika my masters in finance na PhD thĩinĩ wa finance ku Kenyatta University. Koguo is still another comrade ngakiona arutwo aria tuthomete hamwe ni makoretwo makiruirira bururi uyu na muthenya wa ira ndirauga ni wega tondu ni ndagisuportaga Ojwang aheo right yake thie nyoni acio magurarire ni gukorwo ndikiri umwe wao acio magurarire na ndirakora umwe wao ni Philip ari kuria Kenyatta na ndamukora turaraniria nake na turaria na arutwo aria marari hau na turagicanga tondu hari bill irari ho nigetha atuike wa gutuika discharged na undu uria ingi report ni ati ni ararekereirio thibitari ira turahotire kuraise bill na arainoka no ingira mbeũ njĩthĩ a bũrũri uyu ni ati waganu utheremaga riria andu ega makira koguo ni ihinda ritu ria kuga haria hatarathie wega hatirathie wega rithathi yothe irahuthika kuratha kana kugeria go silence mundu mwithi ni hinya iramongerera koguo thirikari ni yagirire ikinyire na iyurie andu ayethi niki maroria na nigetha tutuike akwaraniria na nigetha tukurie bururi tondu tikiri na bururi ungi no uyu na bururi wathuka ona umatikiri gwa guikara. Aya na mbere atithiete kurikwa mwagie hi no tutaririe tukirora uhoro uyu wigie maria mareyumiria bururi-ini urona ta thirikari irang'ethanira atia na rurungani kana terathikiriria uge wa andu ethi na makiria tuona ati ihinda-ini riri undu munene andu maranegena wigie ni borithi kuhuthira hinya mukiruku kuria mirurungano-ini urona ta maundu maratwarithia atia na mbere guku bururi-ini? So far thaisi maundu matiratwarithia wega kirora uria kurathi one thirikari ni irahuthira hinya muno ku separate andu aya mararurungana na tikwenda gwitu mundu ucio ni gukinya kinyete handu akona riu no muhaka nyumire tikwenda kwa imona ici nini kumira bara ni handu thirikari ikinyete andu makona it's becoming too much na tatiro ndugi tungika one andu matire mawira na njoke nikosoe fiu haria ndimwire iyo ti mikora ira barabara acio ni andu mukora acio ni andu me mararihitwo tondu one gutire mawira uguo mundu ucio aheo 500 aheo 200 ndari undu ungi angika ekumira barathi akarurungane because uguo noguo angika ati arona ciringi igire ciake cia guthie gutwara mucii. Another thing he monake wa urahurirwo rithathi hau town monake ucio fiu ndari na mahitia akorirwo hau na akihurwo rithathi at a very close range na tuge kwa bahati thaisi akiri sawa hihi ndikiwi uguo tiguo kwagirwo ni gukorwo thirikari ni irore muno when it comes to demonstration reke tukorwo na peaceful demonstration o ta mabururi maria magi tutige kuhurwo tuike a very peaceful demonstration matige kuhuthira force magirwo ni to protect in the first place. Okay. Uguo tuike a very peaceful demonstration. Haya na tukirekia na ndagitari ni urona tondu wi mutaramu wa uteti ni urona ta thirikari irataurithia maundu uria kwagirire ikorwo ni andu mararihitwo ikorwo no imwana kana mikoratori MC au ikoretwo ameta he mundu ndiraiguire akiuga ati ona bururi wa Haiti wajiririe na maundu ta maya ugakora ati atongoria nio mararehe imwana guthararia maundu kana niguo gutwarithia maundu uria kwagirire no guikinya handu imwana ici makiremwo ni gukuma control ni urona ta turathi haria hagirire kana u ni undu wagirwo gutigi thirikari yagirwo kurana guo na njira nene ihinda-ini riri mbere ya ukurite?
Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Mũndũ wothe weroreire kana mũndũ wothe warĩ town mũthenya ũcio nĩonire anake acio makuanĩte mũndũ wa kibikibi na anake erĩ mena thimbo na andũ acio mahetũkanaga na borithi na borithi gũtirĩ ikinya mamoyagĩra. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ nĩ ku empower tũra empower gangs iria igũkorwo ikinyarira andũ, na kaũndũ karĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ angĩkorwo mũteti fulani nĩ ahotete gũcokanĩrĩria anake ta acio, no taguo onake mũteti ũngĩ ũngĩhota gũcokanĩrĩria anake ta acio handũ hangĩ, na bũrũri ũyũ tũngĩthiĩ ũguo ona mwaka ũyũ ndũgũthira ũtaiguĩte kũrĩ arĩa maramanĩnji Thĩka kwĩna nyanake ta icio mĩkora ta ĩyo ĩrarĩhwo tondũ ona watuĩria mekĩrĩirwo nduthi full tank na ciringi 2,000 icio nĩcio ciatũmĩte moke taũni na mathiĩ harĩa City Hall tondũ gũkĩbatara gwĩtarĩrio mũno maugire tumelinda town na mũnene wa Nairobi nĩ akiugĩte mbere nĩwe governor nĩ akoretwo auga atĩ gũtirĩ property gathũka thĩinĩ wa Nairobi no kinya tũrũgamĩrĩre ngakiuga atĩrĩrĩ nĩoĩ arĩa maorganizĩte anake acio na bũrũri ta ũcio auga Haiti ona ũngĩthiĩ bũrũri wa DRC Congo nĩguo kwanjirie andũ manjagia atĩ nĩ kwĩgitĩra makegitĩra gakundi kanini magakinya handũ magatuĩka nĩo maranyamaria andũ ũngĩrera nyoka no kinye gakũrũma. Thank you mũno. Na mwaroreri ũcio nĩ uge wa ndagĩtarĩ Muchemi. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkũmũka o hanini tu twacokereria tũkorwo tũkĩrora mwena ũrĩa ũngĩ wa ikua nĩguo tũke kũrĩkĩrĩria ndereti itũ ya ũmũthĩ. Kwĩgwatĩra mũgũnda ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie na harĩa hagĩrĩire mũthenya wa gatano tarĩki 26 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Fred Kahũra kuma Golden Riverland and Properties Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Niweharĩirie gũcenjia mĩtũrĩre na gũthaitĩra ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Ukathika Institute of Business Studies ũtuĩke njorua ya thieta na kothi ya perioperative theatre technology, ũtongorio thundũri-inĩ wa ũrigitani na kothi cia health records, IT na ũmenyereri wa arwaru wĩna health service support. Tangĩkĩra maũndũ ma hi na hi wĩna ũmenyo wa orthopedic trauma medicine na ũcenjie mĩtũrĩre na community health and social work community development. Wĩyandĩkithie o rĩu. Tibbs College, the highway to future success. Bragia, ni gwite Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. Haya, aca ndigwĩte. Igua kũrĩ. Acia ndũrĩa nderĩte nĩ ngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na Coco ona Brachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. One, imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere, ndĩgwa nĩ megũthondekerwo bei. O buroti 489. Taito nacio ciĩrĩndĩ kamwe. Na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo, thitima ithe ndũkĩũĩ no kawaida. Hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, no kũhũra thimũ namba 0704 000 111 kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro mĩaraho. Maabitha erĩ arĩa mararathire Boniface Mwangi Mũtwe Nairobi gũkinyio igoti-inĩ. Thirikari kũria Kenya arĩa me Israel na Iran maikare mehũgĩte na maranĩrie na mabarothi ya Kenya kuo. Arũgamĩrĩri a factory cia kahũa hamwe na bodi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũregana na marĩhi ma DSS. Na mwĩrĩ wa mũrutwo wa mĩaka 15 ũrĩa wagũire rũĩ-inĩ rwa Nyamidi thikũ 5 hĩtũku nĩ ũrutĩtwo. Jumamothi nĩ tariki 21 mweri ũyũ. Arĩria igoro cianyu na meciria mwamũkĩre ndũmĩrĩri ya ũtheri wa ũhoro wa ma. Kanitha nĩwe
nani no ri urajigua kanitha ni kindu kinyitithanitio thiini wa mutu omwe witagwo Kristo kanitha ti nyumba yo muthiaga. Ambassador Kim Kimwatura Assembly Ministry ni ndungata ithuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmũharĩria gũka gwa kerĩ kwa mũhonokia Jesu Kristo. Ni Jumamothi ya tariki 21 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo! Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go! Uwede kana duwede nindi mufango-ini uyu na ndikuma Mukamitu kageria kunjariria uguo naigua nino ngurige nginya na maya masafi chunga sana mwaka tung'ang'ane tuhere gukulea ni ndireikara gukulea ringi na ndiragutiga Nĩ ngatho mwĩroreri ũyũ thiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ na twaingĩra ikereka rĩa mũthia rĩrĩa tũgũkorwo tũkiuga ũhoro tũkĩrĩkagĩrĩria ndereti. Nĩ ndakĩona mũndũ ũretwo Wambũgũ akiuga kĩrĩa tũrabatara nĩ production ĩthondekwo thĩinĩ wa Kenya no ti atĩ nĩ mbeca. No nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩrĩra haha makĩria nĩ ngwenda Wangũi tũke harĩwe. Kũraerĩkana mũno ũteti nĩguo ũrahutia na makĩria rĩngĩ arĩa mũtaranyita mbaru thirikari nĩguo ũrahutia kwaga kuoneka maũndũ ta marekĩka. Maũndũ nĩ marekĩka no nĩ ũndũ wa ũteti ukoneka ta gũtarĩ maũndũ marekĩka. Ũhoro ũcio nĩ wama? Hai, gũtirĩ ũndũ ũrekĩka ona ũmwe. Na ũrĩa ũrona nĩ kũrekĩka ũkĩatwĩre. Na atu prove wrong. Gũtirĩ ũndũ wa mbere ũrekĩka thaa ici tondũ na gũtirĩ mbeca. Unaona rĩu harĩa tũkinyĩte as a nation mbeca irauma mũhuko ũyũ ikĩingagĩra ũyũ ũngĩ. Yaani no ithuĩ tũrehia from president agathii akagĩra mbeca China ndariũka gũtwĩra mbeca agĩra nĩ ciake. Aya tukauma hau no ithuĩ tũrĩrĩha thirĩ ũcio ona tũrĩa tũnini natuo tukathi na magavana na ma MC aya na arĩa angĩ na ma MP. So witũ kwega nĩkũ ruthe icio ũrĩa tũrahoya tutire gwĩ borithi tutire gwĩ thirikari, we are on our own, we are orphans actually. Tondũ thirikari nayo borithi ria andũ cithi cifuatane na Haiti na kũu ciroka kũu nina an innocent young people na chopa igaikirwo maguta igirage andu ta Jimmy Wanjigi, one of our own Kenyan. Nona turahoyo, the nation is bleeding, our children are crying na tutikunoga tutirona ona twatija tukiaria gucenjie maundu meko uria ni amwite gutiru ndwareka na ni munanie ninite no turakiona empowerment program igioka matura-ini iriko ici bosho turareheirwo hara ikipia bosho thece ngonie bisha icio nicio empowerment program nicio twathuriria andu mathima ka vote yes nini punitive finance bill mathima ka vote yes matonine marathi ko vote yes moke tugiragwo ni Subaru tukirutagwo tukiuragagwo taojwang mundu karutwo magekira Subaru maguta magire mundu homa bemoke mamoragire Nairobi. Iyo niyo Kenya ria turi na ni tunogete pio nine kegwire already to an alternative government and our presidential candidate is Kalonzo Musyoka. Ona muthuri ucio ni ona hindi ya Kibaki tondu aganitario maundu makomera wa muhindi ya Uhuru ni kwageria fio tondu nona niturakiona SGR oyo no kuiya muthenya no cio to uteti thikiriria no kuiya muthenya na ni atiekete taturugamie affordable housing ino muraregwo mushara muthio guti ndonogete okinywa mai haha ukiinukia mushara and monthly urathi na Ruto percentage imwe urathi na Ruto no urarutira wira ni makatima na yari project yari yokite wega muno hindi ya Uhuru no marona atia ru nini we uri ha uri mutangathi, what do you have to show for it in this government? Niki ugiruga mauge andani deal nonsense
everything nita drama left right and center. We are just tired, and we already have our president. Na ucio muthuri ni twino guka gututeithia andu wa Kenya na make sure you ni athie Hague uyu ni na cokie kira kitu yete tondu ni manoko yara ya kuya kira giothe turathukuma tukirihaga cukari kau gagithie ni okire kuya ginya gwa tax riu ni arathi gukomba NSSF. NSSF is independent. Ucio ni woni wa Joyce Wangui. Ciugo ciaku cia muthia tukirikiriria ciugo cia muthia na second opinion yo tondu ona twatida tukiina macenje gutiri undu ithui twiridi Kenya ithirire hau tha ici. We are 3 years down the line etuko na gutiri undu twikite ni ndwegekeka 2 years turona threats left right and center. I will not hand over power. Is this kwena power yake nayo asha? So I could hand over power ri na ni turona tha ici gutiri undu ngitwetreire keri then tutikirikirie hau tuthie kithurano jeshi ya thirikari tuthie kithurano. We already have our president who will listen to us, who will hear the cry of his people. They should be ready for change for the better from MCAs. Muthi nyothe tufagie giothe athina andu akiothe amyathi. We are just tired. Ucio tagwo Joyce Wangui kuma kuria Laikipia no cio no woni wake. Ngwiciria mukiingira muheshimwa mutinamba kuhitania na Wangui haria mukiingira. No mwire tuthiete na mbere reke turore uteti ni uratuika ni urahutia hanene muno hari ukuria wa matura na itwakihutia ndeto yigie empowerment. Mbeca ici ringi ni ikoragwo budget ni tondu angi marauga cirauma mihuko yao. Ni wega tukirore uteti ni ma ni uraingira na ugakora maundu maria mabati gukorwo magikwo na magithi na mbere matirathi na mbere uria kwagirire. Wa mbere ona president ucio rakiariririo ri kana ta ithuĩ tugithuritwo ri na tuthuritwo na ciama itiganite ri Akenya no mathuranaga na no kwayo kono tiganu munene ona giki kingi turathie ri thutha wa mwaka umwe kana iri ri no magoka gwika atia no magoka kunegena na ni wega ona tukinegena tukahocagia miario itu kihoto-ini tondu Wangui ndangikorwo ati we ni mwendia wa wholesale ati urahura andu othe mundu ni akirwo na miteri akite atia atuite korwo ni president na uru ekite acirithio ta president governor korwo he undu ekite mundu acirithio ta president no tutingiruga making'ang'a-ini twake andu othe ndaka tondu andu othe ti mici wa mbere ndungiuka hau MPs ni mici gutire kundu matangamanaga na mbeca kiwatho kana MCAs na ikorwo mundu ni kiungumitie ri kwina EACC undu ucio ungi turaiga uhoro wa thirikari tumenyage wa mbere tondu ateti ni mahingagirirwo muno na no wega na kiria gitumaga Wanji kuingirire muno muteti tondu amenyaga kwa muhiano tiga president tuge kwa muhiano president na ministers ake na PSs na aria makimutaraga acio no andu aria okire na office andu aya angi othe makoraga kuo na kuu ni kuo icio nicio itumiro cia ukora na wici na ungumania koguo ri ona tukimurika andu ri tukehera riu he aria meharia rugongo tukeyuria nu chairman wa Parastato fulani no CEO kana director general wa ruhonge runa o mundu ageka atia agakuwa mutharafa wake tondu ateti ni 0.5% ya andu aria manyitite utongoria thiini wake thiini wa bururi undu ucio ungi waiga uhoro wote tina ningenire muno uria ndagitari igire haria tondu no tugukioga feedback kuma ground ati barabara itithondeketwo na nima ni wega kuigua barabara itithondeketwo no nyende kwariria ruriri riria twekaga campaign ndare wa Azimio through Jubilee ni tuiguire mugitwira mutiriaga bara ta bara ru cia gituika irio inyuĩ no inyuĩ moigire mutiriaga bara no inyuĩ moigire mutifangagwo na riu no mugikite atia no mugithiite mugibangagwo kirumi kia Uhuru ke muoyo barabara icio ndikuona mugithondekerwo riu ya mokite guthoga indo ciothe iria Uhuru ekite ati arugamitie tondu ni mari mutugo ucio ngirora history yao kuria guothe kwanathanwo niyo moka guthoga magathoga githomo makarehe maundu meru mathunduraga maundu meru matekaga atia matathundukaga na njire Wangui hahati haro no tukumihotana twakurwa ki wholesale mundu ahurwo akirwo na miteri akite atia akite nayo yuka kurikiririo horo wa empowerment kundu guothe ngigwa gugikwo empowerment ati riu thirikari undu uria munene ikirire ni empowerment ya andu anduthi na andu athoko bururi wa Kenya ndukoragwo tu na andu anduthi na andu athoko kuri andu mathite mathukuru na matigite atia na matithomete koguo horo wa economic empowerment no ri ni uteti ni njire imwe ya gucokia ateti a kiama kia Ngoikoni
kia UDA thini wa ground tondu andu mathie ni maramoria inyuĩ ni mwakĩoire cianyu mwaturehera ki na andu itu ni ogi ungirora micamanio rĩrĩa erekwo o marathie makoya tondu kindu kioneku nakio gitire muhuthia no ngoro-ini ciao ni maramenya tutire mwena ũrĩkũ mwena ũcio njuge rũrĩrĩ no mũhaka twĩcirie na twĩcirie kerĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tunyitaga itemi rĩrĩa rĩnene mũno thĩinĩ wa economy ya Kenya ithuĩ nĩ ithuĩ tunyagĩte bũrũri witũ wa Kenya nĩ ithuĩ arĩmi nĩ ithuĩ twĩgithĩtie koguo rĩ tutigathake na siasa na no mũhaka tũrore nũ uroka gutuika president na nũ ũcio uroka gutuika governor waku acio nĩ andũ erĩ abata mũno tondu acio nĩo makoragwo na gĩbeti no mũhaka twĩbange thĩinĩ wa ciama citũ ta ithuĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ tũrebanga na njĩra nene mũno na nĩ tũrerirĩria nĩ tũraigua tũnyoteire gũcoka wathani-inĩ tondu akenya nĩ tũrona manyoteire wathani mwega koguo nĩ tũrebanga na njĩra ĩrĩa nene mũno kuoya wathani wa 2027 na nĩ tũgakorwo na mũhũranĩri wa gĩtĩ gĩa president ũrĩa ũgũcokia bũrũri ũyũ gabiro-inĩ nĩgetha bũrũri ũyũ ũcoke harĩa wagĩrĩire hihi tũrĩ hau ũkĩrĩkĩrĩria rĩ ngayũkano ya ciama na gũthondeka ciama nyingĩ makĩria kĩrĩma-inĩ rĩ toyo ya tũtwarĩrĩirie ndĩraiguire mũkiuga nĩ kwaga gũthiĩ na mbathi ĩmwe nĩ wega ũguo ũhoro wa mbathi ĩmwe andũ arĩa mathiĩte na mbathi itarĩ yao nĩ andũ a UDA matongoretio nĩ Rigathĩ wa Gachagua na nĩ wakĩonirio maũndũ marĩa maratũnganire namo no gũtirĩ wĩriraga agĩkua takĩka atĩa takĩiga thĩ na no magĩthomete kaũndũ tondu marenjirwo matarĩ na matarĩ na maĩ na nĩndĩramakũngũĩra mũno nĩ kwanjia kĩama kĩao kĩa DCP na no kĩama kĩega na no tũgũkorwo tũkĩmateithia nĩ no kana kanini ka wiki 3 koguo nĩ tũkũmanyita guoko na andũ matikagirio mahingũre ciama reke andũ mahingũre ciama mũndũ ahingũre nduka yake ona ikuwa nĩ ũkũhingũra kĩama nawe wagugie gwĩtwo wa kũhingũra kĩama mũndũ akagirio wega atĩa ithuĩ tũtingĩthiĩ thĩinĩ wa kĩama kĩmwe tondu ithuĩ tũtikĩrĩ ng'ondu tũthiĩ thĩinĩ wa gĩcego kĩmwe o mũndũ nĩ aform kĩama gĩake mũndũ ũngĩ no ngĩũka gũthuura ithuĩ twehere Jubilee tũthiĩ kĩama-inĩ gĩake tũtingĩthiĩ kiugo gĩaku kĩa mũthia na second 30 kiugo gĩaku kĩa mũthia nĩ kũhe andũ itũ magĩe na kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa ũtũũro na no kũrĩagĩrĩra na tikumena tumenete bũrũri tũgũtũra twendete bũrũri hĩndĩ ciothe no wathani mũru no mũhaka ũkũmithagie noho ngĩrĩkia ũnjĩtĩkĩrie ngeithie andũ itũ me kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Moro kũndũ gwĩtagwo Turi baba witũ Jesse mũndũ gwĩtwo Mbũgũ wa Jesse na nyina wa Njoroge mũgeithĩke inyuothe na Ngai amũrathime nĩ ngatho nake ciĩtagwo Mheshimiwa Kamau Thuo kana Biũ nĩ Biũ mwĩroreri andũ aya erĩ nĩ ngũkwĩra ũrĩa mekũrĩkĩrĩria tauma mĩtambo-inĩ to mathaa maitũ nĩ mathira nĩ ngũreka matindĩkane twarĩkia no twacokereria hĩndĩ ĩngĩ nĩ ngakwĩra ũrĩa twarĩkirie tondũ mathaa maitũ nĩ mathira njĩtĩkĩria tu nengerane mwaro ũyũ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio Thengiũ mũno Ikua nĩ gũtũrehera uge wa ateti acio na mwena ũyũ ndagĩtarĩ ndenda nawe ũtwe uge waku wa mũthia mathaa maitũ nĩ mathirĩte twe uge waku wa mũthia ũkiugagĩra andũ ũhoro nĩ thengio mũno Kate kaũndũ karĩa ingĩenda gũ-clarify kana gũteterithia waigua ngiuga bũrũri ũyũ ndũthiĩte wega kana economy ĩno ndĩthiĩte wega ndĩrakwĩra ũguo kumania na ũgĩ na ũmenyo ũrĩa ndĩ naguo nĩ gũkorwo hau nĩho ngoretwo ngĩthoma kana ndathomire maũndũ ma mathabu finance undergraduate ngĩka masters still in finance ngĩka PhD in finance na ngĩka CPA koguo ndĩ an accountant na ndakwĩra kwĩna ũkora kana kwĩna ũici thĩinĩ wa thirikari ĩno ĩtĩkia ũhoro ũcio na ingĩkwĩra gũtirĩ thirikari ĩrĩa yathiĩ na mbere nĩ gũ-tax kana nĩ kũrenga andũ ao igoti na ũrĩa tũrona nĩ atĩ already twĩ na deficit ya budget ĩno milioni 900 ma 26 na mbeca icio twetereire gũkomba gũkũ bũrũri-inĩ tondũ turauga twagakomba bilioni 600 ma 35 kuri a Kenya andũ acio mbeca icio tũkũnengera thirikari na othe local investors kana mabengi marĩa marĩ gũkũ makorwo matigũkorwo na wĩra tondũ tũgũikombera thĩinĩ wa thirikari koguo ingiuga bũrũri ũyũ ndwerekeire handũ hega already our debts ni 11.2 koguo tũkũringa 13 trillion by 2026 nĩ gũkiuga tũrĩ handũ horu na thirikari ĩno nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrora maũndũ macio ũhoro wa empowerment ingĩũka kũrĩkia nĩ atĩ ithuĩ tũtirabatara empowerment icio cia mboco na mũcere ithuĩ tũrabatara ku-empower a youth nĩgetha makorwo makĩgũrĩra irio ciao na magĩtwarithia mũtũrĩre wao na njoke njuge thĩinĩ wa kũrĩa tũkĩrĩkia twĩna kĩama na no tũrathiĩ tũgĩthikanagĩrĩria na andũ na nĩ kĩama kĩa DCP na toria ũraigua kĩrero Skiza Ground
na tũrathikĩrĩria andũ na niĩ ndĩ kũrĩa mwena wa Tetu nĩ thikĩrĩirie andũ atetwo na tondũ nĩ manjĩrĩte na makauga na magetĩkĩra atĩ no mende ndĩmatungatĩre niĩ nĩ ndĩkĩhothete kũrĩo na ndĩkiuge bũrũri ũyũ tũthiĩ tũthikanĩrĩire na kĩama kĩu tondũ nĩ kĩama gĩa ũthikĩrĩria nĩ gĩkwamũkĩrwo bũrũri ũyũ wothe na ngeithia andũ othe atetũ na ndĩmere nĩ njoketie ngatho nĩ ũnyitanĩri wao. Aya thengio mwĩroreri ũcio nĩ ndagĩtarĩ Muchemi wa Cira nĩ mũtaaramu wa ũteti na mathabu na umĩte kũrĩa gĩcigo gĩa Tetu kaunti-inĩ ya Nyeri. Na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria Benson Mwangi tũwe uge waku wa mũthia ũkiugaga ũhoro. Wa mũico nĩ kuga atĩ thirikari ĩtũhe conducive environment ya kuruta biashara na irore mũno ũhoro wa licenses na kila kĩndũ tuheo condition of one ũhoro wa taxation ithuĩ tũhũthagĩra indo ici cia ũthaka mostly niĩ hũthagĩra indo cia ũthaka mwena ũrĩa wa Riruta and okorwo nĩ ũhoro wa taxation tũreducerwo products iria tũrutaga kumana kũrĩa tũkĩrehe gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kwenda kũgeithia andũ othe me mwena ũcio wa Riruta mostly acio marenjerera hau Moss Salon opposite Precious Blood ndamageithia mũno na ngeithia my dad na my mom na mwena wa Kirinyaga ndio nĩ maranjindorera ndamageithia mũno na my sisters me hau mwena ũcio wa Kawangware. Aya thengio mũno mwĩroreri ũcio nĩ Benson Mwangi nĩ mwonjoria kuma mwena ũrĩa wa Riruta na tũkamũcokeria ngatho inyuothe mwagĩkorwo mũgĩtwandĩkĩra ndereti kana mũgĩtũria ciũria o hamwe mũkiuga mawoni manyu megiĩ na ũrĩa bũrũri ũratwarithio na mbere. Nĩ ndĩrona ndereti nyingĩ mũno no nĩ ũndũ wa mathaa tũtikuhota gũcigerera ciothe no kiumia gĩũkĩte o ta ũrĩa tũkwĩraga mwĩroreri nĩ atĩ tũkaga haha o Thursday kana o wakana nĩguo tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria uge waku wĩgiĩ ũrĩa bũrũri ũregariũra na mũno makĩria kũrĩa matũra-inĩ maitũ mwĩgariũrĩre wa matũra ũtongoria wathani o hamwe na mathĩna marĩa tũragerera. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku ningĩ amwĩke gũkwarithĩria mĩaraho mĩega njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ ngatho Kate Muthoni na ageni arĩa tuma nao thĩinĩ wa studio ona we mwĩroreri woya kanya kau gũtwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa cihandire thaa 5 nginya rĩu ndĩrakĩona cierekeire kwĩhanda thaa 7 koguo mathaa mau nĩ magĩthiĩte wega na he mũndũ ũrakĩnjĩra ngwĩre wĩna thanja. Thank you. Mwĩroreri ũgĩe na ihinda rĩega rĩu tũgũkorwo tũgũtiga moko-inĩ mega ma Gathoni Wanjihia nĩgetha akorwo agĩtũtereba mohoro-inĩ ma marĩa makĩhanĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ tũmenye ũrĩa kũrathiĩ na no tũgĩkorwo na mangĩ mekũrũmĩrĩra nginya kiumia gĩũkĩte. Yana wĩroreri mwega niĩ njĩtagwo Ikua wa Bushi.